Ĩtataga na ihenya mũno. Ihũthĩre nene thomithia ũcio ũngĩ na hũra riboti ũngĩona handũ ĩratata kana ĩraitĩka kana handũ ĩrahũthĩrwo ũũru. Car Safe Mtaani, reke tũgirĩrĩrie mĩtino ĩtanahanĩka. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrehetwo kũrĩ we nĩ rũhonge rwa EPRA rũrĩa rũtigĩrĩire ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa hinya wa thitima nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere na ũgitĩri wa Kenya. Ũngĩenda ũhoro makĩria kana kũmenyithia mũndũ thĩna waku, hũra thimũ 0709 336 000. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro, nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Inooro FM nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro Radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ, ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ kũihũria kũihũria tũgĩterebwo nĩ Joy wa Macharia mena Njomo wa Nyathira. Najua kukikuta ntajuta, kama nikikuta unanitania, mana moyo wangu nimekupa uweke. Mimi ni mfungwa tena mjinga, nimejileta gerezani tena, sikuwaza ntakuwa mateka. Najua ulinizungusha sana, ujaliwa ni mambo ya ujana, kukupenda wewe sijuti. Maneno yalisemwa mengi sana, kuna wakati nilikata tamaa, kukupenda wewe sichoki. Moyo mashine, ila majibu ya upendo ulishakosa. Acha waseme nimekupendea nini. Moyo mashine, ila majibu ya upendo ulishakosaga. Acha waseme nimekupendea nini. Nafsi nanituma upendo uko nje ya maneno, ila vitendo. Kama bubu akipenda atanena vipi kwa maneno pasina vitendo? Kiziwi hata ukimwambia nakupenda wala hasiki, ila vitendo. Wewe sijui sababu za kukupenda, siwezi sema, ila utaona. Najua ulinizungusha sana, sijaliwa ni mambo ya ujana, kukupenda wewe sijuti. Maneno yalisemwa mengi sana, kuna wakati nilikata tamaa, kukupenda wewe sichoki. Moyo mashine, ila majibu ya upendo ulishakosa. Acha waseme nimekupendea nini. Moyo mashine, ila majibu ya upendo ulishakosaga. Acha waseme nimekupendea nini. Oh, kama mo Moyo mashine simama tuigura tabarĩra mũthenya wa tabarĩra ya kũihũria. Kucheka nilikuona tu na tabia sikufahamu, labda niche mwanadamu. Mũthenya wa Friday ũkorwo wĩ mũthenya very special nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nawe. Wĩ mwega, pole tena sana. Good afternoon. Hello. Hello, Joy. Ni ũyũ. Wakĩrwo atĩa? Niĩ ndirĩ na ũru, njagĩrĩte mũno, thigari ikaga wĩra. Thank you, thank you, ndakena na ndakũigua hau thĩiniĩ. Aha. Niĩ ndigĩtagwo kĩainde gũkũ mwena wa mairũ ithathatũ. Karibu sana tũtwarane ũũ wega, my sister. Thank you, K. Good afternoon. Ĩka kũrathiĩ atĩa? Kupendea nini? Na ithaa rĩrĩ ũkĩmenya no tũkwaranĩria mũno makĩria tondũ twĩna DJ Mark George. Ũrĩ mwega? Nĩ mwega mũno, Joy. Ehe. Na kipindi yake, karibu sana. Asante tena sana, my dear. Good afternoon. Ũrĩ mwega? Ĩka kũrathiĩ atĩa gũkũ? Andũ anga mothe matirenda kwaranĩria na Wamacaria, but it's okay, nĩ ngũcokereria na kamũira ngũreheire squad ya kũihũria. Ĩgithe mũndũ amicaga riũa rĩarĩ anoka mici ũtheri rĩrĩa nduma yoka. Nĩ hĩndĩ ndetĩkia ũma wa ciugo ici atĩ nĩ niĩ ngũkũmici na ndikuone, atĩ nĩ niĩ ngũkũmici na ndikuone. No harĩa ũgĩũtanjia mũndũ eriraga thutha. Nikindoire matumbũkĩte nyama, nikindoire matumbũkĩte nyama. Kuihuria. Kuihuria. Gĩkũyũ oigire ng'anagwo rĩrĩa yakua. Inooro FM. Ndĩrona bata waku rĩrĩa wathire. Inooro FM. No ũrimũ nĩ wakwa ningĩ ngĩrume ũ ndaenirio nĩ arĩa thaka ngĩgũikia nja, ndaenirio nĩ arĩa thaka ngĩgũikia nja. No harĩa ũgĩũtanjia mũndũ eriraga thutha. Nikindoire matumbũkĩte nyama, nikindoire matumbũkĩte nyama. Tonike Raithia Ruse wa Ngatia nĩ wathire switi no kĩhikio nĩ ũngĩ no kĩigua ta kwini rĩu irio ĩu wathakarire ona ndiĩtĩkagia nĩwe. Ndĩmuonaga mwĩnake ngaigua ũru, ndĩmuonaga mwĩnake niĩ ngaigua ũru. No harĩa ũgĩũtanjia mũndũ eriraga thutha. Nikindoire matumbũkĩte nyama, nikindoire matumbũkĩte nyama. Njuge atĩa niki tokorwo ndwarĩ wakwa no harĩ ũndũ moturagia ngoro yakwa. Twarĩ na kana ndendete ũgĩthiĩ nako agetage mũndũ kĩndani na ndĩ muoyo, agetage mũndũ kĩndani na ndĩ muoyo. No harĩa ũgĩũtanjia mũndũ eriraga thutha. Nikindoire matumbũkĩte nyama, nikindoire matumbũkĩte nyama. Elizabeth Maje ciarĩte wa diaspora ndeithia Sam Kandagoreti. Kĩrimũ kĩhaicaga mũtĩ na iratũ ndaheirwo thahabu kĩmĩikia kĩara-inĩ ĩkĩoywo nĩ ũngĩ ũrĩa oĩ bata wayo. Niĩ nume ũniki no rimũ nĩ wakwa, niĩ nume ũniki no rimũ nĩ wakwa. No harĩa ũgĩũtanjia mũndũ eriraga thutha. Nikindoire matumbũkĩte nyama, nikindoire matumbũkĩte nyama. Mũthuri kĩmenyerere kwini yaku mũtumia tukata kingi yaku mũndũ amenye ndari yake nĩ ya bata. Nengĩoywo nĩ nĩimba nĩrĩo ngĩtambũra, nengĩoywo nĩ nĩimba nĩrĩo ngĩtambũra. Uge korwo nĩ woĩ mũndũ eriraga thutha. Ũkorwo woete itumbũ gate nyama, ũkorwo woete itumbũ gate nyama. Wapo Ironda Kamau ũrĩa India na USA Matoma teithia mũrĩithi waku ĩna Karis Waina wa Afro Country hapo hapo. Etagwo Nikianga, rwĩmbo rwĩtagwo Matumbo. Timu nene na mũno makĩria timu ya kũihũria. Tũkĩambĩrĩria na mũndũ wĩtagwo Gĩtaũ kana Tash. Tash, how are you? I'm very fine. You good? I'm good. Muhana atia? Tũrĩega mũno. Nĩ ngenaga mũno ndamuona. Na tũgakena na ithuĩ nĩ gũkuona. Karibuni sana. Asante sana Mwena wa mũno. Facebook live na YouTube twĩ live mwena ũcio Thank nĩ Inooro you. FM. Mwena wa TikTok twĩtagwo Inooro FM na Instagram nĩ Inooro FM underscore official. Nĩ megũtũkora mũno kũu mũno makĩria mũthenya nĩ Feel Good Friday. Asante. Na niĩ ngĩtagwo Gĩtawa Meron. Gĩtawa Meron. Karibu sana kũrĩa mwena wa mohoro nĩ ndona Aunty Fidelis onake thĩinĩ wa mĩtambo mũno makĩria na ndĩrona mũndũ e very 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 busy. Aunty wĩ mwega? Good morning, Ehe, Kajoy. nĩ good afternoon tata. Ah, Ngai, mwathani wakwa na Ngai wakwa. He, he. Cigĩrĩra tata. By the way, ngwĩraga angĩkorwo he mũndũ ũkoragwo ũtukanĩirwo nĩ niĩ tondũ niĩ gũtirĩ shift itarutaga thĩinĩ wa ceceni ĩno. Wona tarĩ nyoka biga na wakarĩndĩ. Tuge. Mboerio, mboerio wakarĩndĩ. Karibu sana mama. Thank you so much. Good to see you. Thank you so You're much. looking bubbly. Oh. I love the pink. Thank you. And I also love the hipster. Oh, andũ aya nĩ mekũnyona ndarũgama. Rũgama please. Nĩkĩ matarĩ Ndũkama deny. Mũndũ wa kamera ndũrore. Very lovely. Very. No gaka no tũkarutie ũũ. Ũguo. Haya. No gaka ti kega nĩ gotukũ. You are looking very lovely. Thank you so much. Rĩu ũgakĩraga Jomo mũthenya ũrĩa nĩgetha mũgakĩmatch. Nduonaga nginya andũ magĩkoanka news rĩ. He ũrĩa matabatiĩ kũranwo mũno. Ũũ ndaumĩte gwake. Ũngĩkanona ena tũ-t-shirt tũtũ rĩ, he kũrĩa tũhithagia. Ena rũthario rwa rangi ũrĩkũ ũmũthĩ? Ira ena mburu ũmũthĩ na ena white. Wakĩona rĩu ndihĩtĩtie. Mbete ĩrĩ nayo ũmũthĩ ti nyandĩke. He, he, ĩyo ĩyo no ngĩage kũingĩrĩra ĩyo mbara no. Yes. Jomo. Yes, auntie. You please be matching the energy. How are you, my crush? Hi cousin. Ĩ tata no- ĩ tata tata ndũngiuga atĩ ndũnaigua hau. Eh, nĩkĩ tata? Ĩ ndauga cousin. Eh, eh. Hi, my crush. What is a crush? Nĩ akwendaga, nĩ Eh, nĩwe, akwendagithia. nĩguo ũngĩ. Nĩwe ũnyendaga. Anyway, nĩ ndakena nĩ Asante. kũnyitanĩra na inyuĩ. This afternoon looking forward to a lovely show. Nĩ ndona Mark George in the house. Yeah. Yes, Mark George. Ndoe karaini gakwa nĩ ndĩroka hau ũmũthĩ Eh. tũraria rwĩmbo kũrĩa. Ĩni. Usiniangushe baba. Lazima leo. Ah, poa fiti. Lazima kashike. Ah, kata kamata. Tata, Aunty Fidelis ena gacapurano. Ndangĩmemerekia. Kĩathome mohoro. Ekindĩrĩte. Imagine niĩ ta Aunty Fidelis. Taria. Ambĩrĩria atĩa? Ambĩrĩria. Hi, Joy. You look bubbly. Hi, Jomo. Hi, my crush. You look nice. Agahũthĩra bubbly. Oh, you look bubbly. Nĩngĩenda kwaria na Zapurano. Ah, kamũndũ. Ahota gũthiĩ wũirwo. Ĩni. Wũirwo. Ona mbara ĩngĩambĩrĩria nĩ ũramenya nĩ ũrĩcinda. Wone Ũcio ũraruruma. wone ũgĩbangwo ha kũrora twana. No no menya anti anti arehaga cio etagwo hakarirũ. Ĩ, by the way, Wakariro tata. Okaga ũguo ekaga cio ya twana. Ta imagine tũngĩrwo atĩ mwathani auge gũkwa gũka. Yes. Nĩ agũcenjia hena andũ agũcenjania thauti. Ĩĩ. Fidelis igĩrĩro yakwa. Ĩĩ. Angĩtũra arĩraga. Nĩ kũharacwo. Mwatau tũngĩ tũkũnegenio nĩ Jeff Kuria. Yes. Ũyũ atangĩkĩnegenio ũndũ ũmwe na niĩ. Nĩkĩ? Ndangĩnegenio ũndũ ũmwe na niĩ. Tondũ kũiguĩrwo tha. Ũũ nĩ akũhandwo. Ũũ niĩ nĩ ngũhandwo. Akirĩte. Ũũ nĩ akũigĩrwo. Tuge nĩ twahandwo nĩ gũcererwo ithuothe Ĩĩ. na mũndũ arerwo etetere. Ehe. Eh, we wĩtetere wambĩrĩra. Ai, Eh, twambĩrĩre na aunty. Ĩĩ, twambĩrĩre na aunty. Aunty wĩtetere. Aunty wĩtetere we nĩ ũgũcereirwo. Ĩĩ. Ehe. Kwĩ mũnene. Ĩĩ, kwĩ mũnene, yes. Ndacererwo. Ĩĩ. Boss, my sincere apologies. Ndakora kwĩna traffic nĩkĩo ndacererwo. Sasa it's okay. Aya. Tene hĩndĩ ĩyo ĩngĩumage tene Mm. mara moja. Rĩu nĩ Jeff itarĩkia. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ amũiguĩra tha. Mm. Ĩĩ we rĩu nĩwe wacererwo Joy. Ndacererwo jamu-inĩ. Eh, Joy nĩ ũgũthiĩ wandĩke tũmarũa. Kwandĩka. Ah, kwandĩka ũhoro rĩu. Eh, karamu na karatathi. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya kũihũria. Asante sana Joy. Njĩtagwo Joy wa Macharia. Kama kawaida kama dawa jawaida ditu makiria njĩtagwo Joy Mwanyathira. How are you doing? I'm doing better. Feel good Friday. Feel good Friday. Tukisonga nayo hadi Mundu wa- tamati. Mundu wa Friday wĩ igũrũ mũno makĩria. Ndakwĩra. Naona Mark George. Eh, kama kawaida. Kama dawa. Dawa ndani ya mix. Ĩni. Na kamũira tũreheire mix rĩ, Ĩĩ. ndĩrenda twambe na niĩ ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩrenda kanyamũ. Nona kanyamũ gaka. Oya, Ah. agĩtũhũrithie. Ũmũthĩ rĩ, kanyamũ gaka nĩ niĩ ndĩrakenda. Ona oya wĩrutĩre wĩra ũcio, Ĩĩ. niĩ ngwĩrorere. Bas. Good one. Thaa 4 na ndagĩka 24. Nĩ kũihũria kũihũria tũgĩterebwo nĩ Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Good, no wega muthikiriria kamwira twambiriirie gukorwo tukihũrĩrwo mix ithaka mũno makĩria nĩ ũndũ mũndũ gwĩtwo DJ Mark George. Ũmenye rĩu thaa ici kũrĩ na kamata 200 mil number. Ndĩrenda kuga atĩ mũndũ gwĩtwo DJ Mark George, rĩu tũikarĩte haha niĩ nawe ũgĩtũmixĩra mũndũ gwĩtwo Jomo mwena ũyũ ũngĩ, no tũkorwo tũkĩnyua soda ya Coca-Cola ya 200 ml ya ciringi 20. Nĩ ũiguĩte icio? Mbao. Coca-Cola. Mbao. Imefikisha mbao. 20 bob. Ala. I'm telling you that. Ala. If wĩna 50 ũrahunia ndũigana. Nĩ andũ. Nĩ andũ atatũ. Nĩ andũ na ndĩongerere 10. Na we ongerera 10, nĩ andũ Ĩni, atatũ. andũ atatũ ndĩongerere 10. I am telling you. Yes. To nginya atĩ mũikarĩte thĩ atĩ mũrathiĩ kũnyua njohi iria ngananie. Wĩna 50 to nginya ũteng'erere gĩkombe. Aca. No ũteng'erere ona wĩna gĩbaũ no ũteng'erere kamata 200 ml na mbao. No ũteng'erere soda ya Coca-Cola ya 200 ml, Fanta ya 200 ml kana Sprite. Oh, koguo kwĩna Fanta nginya Sprite bado. Ĩni, ĩni. Ah, nice. Yes. Hau nĩ chonjo. Na reke ngĩgĩkwĩra ũndũ ũrĩa mwega. Ira he mũndũ ũracagũrirwo na ndĩ very sure mũndũ ũgwĩtwo producer wakwa ndananengereria video, no he mũndũ ũratugirwo nĩ iheo kuma gwa Coca-Cola nĩ tondũ wa gũkorwo oete ga video guo na agatũmĩra gĩtaũ thimũ-inĩ ĩrĩa ya WhatsApp ya Inoro. Akauga nĩ njĩtagwo Tash, ndĩranyua ũcio ũrahotanire arugire ndĩranyua Fanta ya 200 ml na ngũthikagĩrĩria kũihũria na Jomo na Joy na gacoda gaka ingĩgeta. Araugirie atĩa rĩtwa rĩu? Nĩ rĩariganĩra, nĩ rĩariganĩra, na nĩ araheirwo kĩheo. Ũmũthĩ noguo ndĩrenda mũndũ akorwo akĩoya video tũkĩihũria, uge nĩ kũihũria tũraihũria na Joy na Jomo na ndĩranyua Fanta orange ya 200 ml na tuguo wika gacoda gaka ingĩkahe rĩtwa rĩrĩ, atũtũmĩre namba-inĩ ya WhatsApp ya Inoro. Na mũndũ ũgwĩtwo Tash, nĩndĩramenya no arĩnengeria namba ĩno, ngũmĩanĩrĩra rĩngĩ. Thaa ici tũrauga rĩu thaa ici to nginya ũtinde ũgĩthiĩ kũmboeka hĩndĩ ĩrĩa mwĩna crew yaku, no ũkorwo ũgĩkenerera wega mũno makĩria nĩ tondũ imagine 20 bob ũkanyotoka, ũkanina mũng'aro, ũkaigua ũkenete na ũgacanjamũka wega mũno makĩria all the time. Ririkanaga nĩ kamata 200 ml number. Nĩ kũihũria kũihũria tũgĩterebwo nĩ Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Nawe mũikari wa kũrĩa mwena wa kũndũ gũgwĩtwo Kiambu County, nĩ ndĩramenya nĩ ũramici mũno makĩria ngoro ngĩkwarĩria, nĩ tondũ ti ũru gũkorwo tũgĩikara tũkĩaranagĩria niĩ nawe na mũikari wa Kiambu County hingo ciothe. Hĩndĩ ĩrĩa wĩikarĩte hau ũgakorwo ũgĩcũrania atĩ wĩna mũgũnda, wĩna broti Kiambu County, ndũrĩ warĩkia kũrĩha thirĩ na wa maitũ, nĩkĩ ũtarĩ ũramenya atĩ rĩu waiver nĩ yongereirwo nginyagia tarĩki 30 Juni. Ikara hau nguhe ici tondũ thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa ũtongoria wa His Excellency Dr. Kimani Wamatangi nĩ ĩramenyithia ene broti na mĩgũnda arĩa matamĩrĩhĩire rĩu nĩ mahetwo waiver ya gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa maciaro kana vaini na thiri ũrĩa mũndũ akĩrĩ naguo, na marĩhi maku nĩmo maratuka atĩrĩrĩ marateithĩrĩria thirikari ya Kiambu County tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa thukuru 312 cia ECD iria ndeku, thibitarĩ 6 cia gĩkĩro kĩa level 4, thibitarĩ 26 cia level 3, kũgũra ndawa, macini cia thibitarĩ, matawa ma barabara ma sola, waki wa mabarabara na indo cia ũrĩmi. Na nĩguo ũrĩhe, cerera wabici ya kanjũ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na kũrĩa mũgũnda kana broti yaku ĩrĩ, ĩwĩ na maratathi ma kuonania atĩ mũgũnda ũcio kana broti ĩyo nĩ yaku, oro hamwe na rĩthiti ya marĩhi maku ma mũthia. Nĩguo heo waiver no mũhaka mwene mũgũnda kana broti akorwo arĩkĩtie kũrĩha thirĩ ũrĩa akĩrĩ naguo ihinda-inĩ rĩrĩa waiver yongereirwo nginyagia tarĩki 30 mweri wa 6 mwaka wa 2025. Ũguo nĩ gũkwĩra yongereirwo mweri mũgima hua. Marĩhi nĩ kũgerera akaunti ya bengi ya akaunti ya Cooperative Bank na rũhonge nĩ rwa Kiambu. Account number nĩ 011 037 154 350 01. Ũgũikara o hau tondũ tũrĩ na kahinda gangĩ nĩgetha ngorwo ngĩkũririkania account namba ĩyo na nĩgetha ũkorwo ũgĩteithĩka, na to gũteithĩka, ũkorwo wĩ mbere mũno makĩria. Nĩkathongeyo. Kaba kanohore gũkĩra gũtaganĩria ta hiti. Niĩ njĩtagwo Jimmy Cibisha na ũrathikĩrĩria show ya kũihũria na Joy wa Macaria na Njomo wa Nyathira gũkũ kwa Inoro. Yes, yes, yes. Wa maitũ ndereba, ndĩrenda ũthikĩrĩrie wega mũno makĩria ta Njomo. Na ndĩramenya wĩna ngari ĩkirĩte handũ. Ĩkomete hau gũciĩ. Na wĩna Google Play Store. Ĩ, ndĩ nayo. Wĩna App Store. Ndĩ nayo. We wĩna Play Store. Play Store. Thimũ yaku ya nĩ ndĩmĩũĩ. Android. Thimũ yaku nĩ ndĩmĩũĩ. Nĩ Google Play, nĩ Play Store. No Rĩu njega. rĩ, ndĩrenda ũthiĩ hau Yes. ũdownload We Go. We Go. Yes, na We Go ĩrandĩkwo W E G O. Wona wa download rĩ, Yes. we nĩ waingĩra thĩinĩ wa matereba marĩa marathũkũma na ngari ciao. Haya. Ithe rũkĩũĩ kwĩna matereba maingĩ mathũkũma nĩ ũndũ wa ngari ciao. Yes. Rĩu wega wa WeGo nĩ njega tondũ nĩ ũraheo commissions njega ya 90%. Atĩa atĩa. Te kũrĩa kũngĩ ũheagwo atĩ anga kambuni ĩkoya kĩ ĩkoya 20%, we kambuni ĩroya 10%. Koguo niĩ ndĩ ta ndereba na mwene ngari rĩ. We ũroya 90. Iria nyingĩ. Iria nyingĩ Oh, tondũ wow. ngari nĩ yaku Yes. na nĩwe ũranoga Ĩĩ. gũthiĩ gũtinda ũkĩmatha customer. Customer. Na customer no gũkũhũrĩra arakũhũrĩra thimũ. Kĩrĩa ũrabatara kũingĩra kwa Wigo rĩ, ũrabatara PSV license, good conduct, Okay. insurance nginyanĩru, Yes. logbook yaku na gĩbandĩ. Nĩ njĩra ya mĩtũkĩ hũthũ na ndũraheo tũrũgano tũingĩ. Okay. Ndakwĩra ũdownload Wigo app thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store, kana wandĩke kiugo Wigo, ĩyo nĩ SMS, Wigo, W E G O, ũtũme kũrĩ 2425 onawe wĩikie kwa Kũ thĩinĩ. Na rĩu nĩ ihinda rĩa We Go. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtwarithia na gwĩthũkũmĩra mbeca njega, We Go. Let's go. Go. Nĩ kũihũria kũihũria tũgĩterebwo nĩ Joy wa Macaria mena Njomo wa Nyathira. Ena mũndũ wauga twacokerie no nginya tũcoke kũrĩa Kiambu County. Kuja nayo. Na ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo gĩtagwo wakĩndeithagia namba irio yake. Nĩ ndona andũ aingĩ marandĩka marauga matinanyita account namba ĩyo. Reke twambĩrĩrie na account namba ya Cooperative Bank rũhonge rwa Kiambu ĩ. Andũ marĩhe mĩgũnda, Onehu. andũ marĩhe mathirĩ ma mburoti. Yes. Githĩ matikĩongereirwo wĩiva nginyagia tarĩki 30 June? Na mbere ĩyo marahetwo nginya Mĩĩ, mweri ũmwe mũndũ no aremwo nĩ kũrĩha kweri. Ihinda rĩrongongererwo kidogo. Ihinda rĩrongongererwo kidogo. Okay. Githĩ tiguo? Onehu. Tondũ thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa ũtongoria wa His Excellency Dr Kimani wa Matangi nĩ ĩramenyithia nĩ broti na mĩgũnda arĩa matamĩrĩhire rĩu nĩ mahetwo waiver ya gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa maciaro kana vaĩni ĩna thirĩ mũndũ ũrĩa ũkĩrĩ naguo. Marĩhi maku nĩo marateithĩrĩria thirikari ya kaunti, of course, harĩ ũtwarithia wa ũthii wa na mbere. Okay. Githĩ tiguo? Onehu. Na toguo wika nĩ ũthii wa na mbere ta ũrĩkũ? Ta waki wa mathukuru 312 cia ICD iria ndĩku, thibitarĩ ithathatũ cia gĩkĩro kĩa level 4, thibitarĩ 26 cia level 3, kũgũra ndawa, macini cia thibitarĩ, matawa ma barabara ma sola, waki wa mabarabara na indo cia ũrĩmi. Na nĩguo ũrĩhe, ndĩrenda ũcerere wabici ya kanjũ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na kũrĩa mũgũnda kana broti yaku ĩrĩ. Ĩĩ, wĩna maratathi ma kuonania mũgũnda ũcio kana broti ĩyo nĩ yaku, oro hamwe na rĩthiti ya marĩhi maku ma mũthia. Okay. Na nĩguo heo waiver no mũhaka mwene mũgũnda kana broti akorwo arĩkĩtie kũrĩha rĩu thirĩ ũcio enaguo ihinda-inĩ rĩrĩa waiver yongereirwo nginya 30th of June 2025. Account namba ĩyo nĩ ndauga nĩ ngũcokera rĩngĩ nĩ ũndũ wa mũndũ atananyita kamenya tũingĩrĩte kwĩ DJ Mark George, tondũ marĩhi nĩ kũgerera akaunti-inĩ ya bengi ya kaunti ya Cooperative Bank rũhonge rwa Kiambu. Account number nĩ 011 037 154 350 01, nĩgetha ũkorwo ũkĩrĩkĩria mathirĩ macio mothe na ũkorwo ũgĩteithĩka wega mũno makĩria. Nĩ kũihũria kũihũria tũgĩterebwo nĩ Joy wa Macaria mena Njomo wa Nyathira. Na nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna energy, ndĩrenda mũndũ wĩtagwo Mark George agambia kuchu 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 kuchu. Aya. Ĩno nĩ ũgũtũka atĩ tarĩngĩ tarĩngĩ ya mũico na ũngĩigua na energy ĩyo kamũira ũingĩrĩte thĩinĩ wa macini yaku, Mark George rĩ, ndwambe ũnyotoke. Ĩĩ. Haya, ni kukamata 200 ml na mbao. Ndio. Ndĩna Coca-Cola, Yes. ndĩna Fanta, Ĩĩ. ndĩna Sprite. Mũndũ nĩ gwekĩrĩa areka ndũme gĩtau harĩa njoro rĩ. Fanta. Fanta. Ũranyua soda ya sukari ya Fanta handũ hanyue Sprite? We Sprite nyuayo, niĩ nyua Fanta nĩ ũndũ wa cukari. No ndĩkĩmĩhũthĩre maũndũ-inĩ maingĩ. Ya wa maitũ, wĩigue wega biũ na wĩigue ũnyotokete. Imagine wĩna ciringi 20 nĩ ũrakorwo ũkĩnyuĩra kĩndũ gĩgwĩtwo Coca-Cola ya 200 ml. Ona to Coca-Cola, nĩ ũkũnyua na Fanta, nĩ ũkũnyua na kĩndũ gĩtagwo Sprite. Wĩna ciringi 20, wa maitũ, nĩ ũkũigua ũnyotokete na maũndũ maku makorwo magĩikara wega na wĩigue ũguo ndĩraigua thaa ici. Nĩ mũng'aro ũrarĩka. Nĩ tondũ tũrauga kamata 200 ml na mbao na thimũ yakwa ya WhatsApp nĩ ndandĩkirwo nĩ mũndũ gĩtau kana Tash wa Meroni nĩ 0722 200 720. Alright, either mwina mabeste maku kwanja mũthĩ tondũ nĩ andũ aingĩ maratũma ta hakikisha wĩna mabeste maku ga video kau gakorwo ke unique ũtwĩre wĩtagwo ng'ani ũrathikĩrĩria kũihũria na umekamata 200 ml na Coca-Cola na no wende gũtuo na kĩheo kuma gwa Coca-Cola. Wa maitũ, I wish you all the best. Kamata 200 ml na mbao. Nĩ Tone sana. kũihũria tũgĩterebwo Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Ipira Ĩ igũrũ tambo. Ngoro mwĩthũa nĩ mũnyaka njambi ingĩthũago twabanga kuonana ipira nyone kana wakĩnyenda Shomora. Otorĩa njambi wendete ciũria ipira nyone kana wakĩnyenda otorĩa njambi wendete ciũria twera thimũ twaranĩrie mwendwa ĩwacigo ndare ndikuoya ihinda. DJ Mark George in the mix. Koro mwĩthũa nĩ mũnyaka njambi ingĩthũago twabanga kuonana ipira nyone kana wakĩnyenda otorĩa njambi wendete ciũria ipira nyone kana wakĩnyenda otorĩa njambi wendete ciũria twera thimũ twaranĩrie mwendwa ĩwacigo ndare ndikuoya ihinda na ndĩrehoyo mũthĩ ũnyihie ciũria ndakomba mbaũ nĩ gũkũmici. Nairobi kaĩ gwagĩikarire atĩa kuma ũthiĩ kinya tigiti nduonaga thimũ cia ũtukũ njambi ndũcioyaga tũkĩaria mũthenya ũkoragwo na ihenya thimũ cia ũtukũ njambi ndũcioyaga tũkĩaria mũthenya ũkoragwo na ihenya njoera thimũ twaranĩrie mwendwa ĩwacigo ndare ndikuoya ihinda na ndĩrehoyo mũthĩ ũnyihie ciũria ndakomba mbaũ nĩ gũkũmici. Kabogwo tarĩ witũ ama mongĩrĩ witũ ndingĩkũikia mwathani arogocwo kwaga gũtuĩka witũ gwatũma ũtuĩke wakwa. Kaba gwaitare wanyu karacingĩrĩ wanyu ndingĩiguaga tou gũcucĩka nĩ wenda kwaga gũtuĩka wanyu gwatũma nduĩke waku. Wa mama ũraigua atĩa? Ndĩraigua ndĩ Zayuni kũndũ kwĩna araika warekia hau ũgwate no ngũthiĩ kwĩra maitũ karaci ũraigua atĩa? Ndĩraigua ta ngiuga mbu no uge kĩũni warekia hau ũgwete no ngũthiĩ kwĩra baba. Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. DJ Mark George in the mix. Njamba ya rũrĩrĩ. Na karenge nĩ ũmũĩ nĩaregete kũnjũria nĩkĩ twĩkaga nawe tĩtũtiraraimu ndũrĩ wa igego rĩakwa ningĩ ndũrĩ mũthaka. Jude maina njerira na ici nĩ cito nawe Joyce nĩ ũtete mbaũ mũirĩtu mwega tawe kongĩciarĩra mũndũ ciana ihana mũgambe. Wa mama ũraigua atĩa? Ndĩraigua ndĩ Zayuni kũndũ kwĩna araika warekia hau ũgwate no ngũthiĩ kwĩra maitũ karaci ũraigua atĩa? Ndĩraigua ta ngiuga mbu no uge kĩũni warekia hau ũgwete no ngũthiĩ kwĩra baba. Martin wa Romatirio no ũnyonagĩra maina Tubros arĩa kũrĩa gacoco kĩgumo. Wendo ũyũ witũ nawe wa mama ũkoragwo hana timu ya mũbira macambĩki moka mere maikare kando merorere mũthako. Timu ya wenda witũ karaci nowe nahodha ngwĩtaga kĩnara ũkĩgũtha pena njage gũbanga ũcindane. mbaũ. Wa mama ũraigua atĩa? Ndĩraigua ndĩ Zayuni kũndũ kwĩna araika warekia hau ũgwete no ngũthiĩ kwĩra maitũ karaci ũraigua atĩa? Ndĩraigua ta ingiuga mbu no uge kĩũni warekia hau ũgwete no ngũthiĩ Irĩtu mwega rĩrĩa egũthiĩ bara anake meranaga nĩko kau kairĩtu ka Nairobi gũthakara kathe wa Njeri gakandukania mũno kairĩtu ka Nairobi gũthakara mama kathe wa Njeri gakandukania mũno. Inooro's finest DJ McGeorge Msaperi. Tuonanĩire na Suzy Gĩthũrai mũthenya wa mbere ngĩũka Nairobi ndaguthwo thimũ nĩ Michi Gĩthũrai akĩndeithia na yake ngĩhũrĩra mami ndaguthwo thimũ nĩ Michi Gĩthũrai mama akĩndeithia na yake ngĩhũrĩra mami na nĩkĩo ngũkũinĩra Sudu oka oka na nĩkĩo ngũkũinĩra Sudu oya oya. DJ Mac George in the mix. Wajiko wanyonera man kanya mugaithagia no mwire thimũ yakwa ĩrĩ ona M-Pesa ndiamenyaga nĩ araigua ngĩra mami ũrĩa ndamaka nĩ kuona Nairobi manyũmba makariona ndũkũingĩha Suzy akĩmenya ndĩ bara ya gĩcagi manyũmba makariona ndũkũingĩha mama Suzy akĩmenya ndĩ bara ya gĩcagi. Rĩrĩa nderire mami ndahoya thimũ augire arie na ũcio andeithia na thimũ ndiamenyire ũrĩa mari ndia na Suzy arĩkia kwaria njĩrire ndikamake ndiamenyire ũrĩa mari ndia na Suzy mama arĩkia kwaria njĩrire ndikamake na nĩkĩo ngũkũinĩra Sudu oka oka na nĩkĩo ngũkũinĩra Sudu oya oya. Ndanyitire thimũ yumĩte na nyuke ũretwo nĩ Njogona tũmĩtwo nĩ Gachagua tũthiĩ tũkamainĩre tondũ matirwĩrĩga kĩra kĩaria engita tũkamae keno na mũndũ mwethiagĩrwo gũtuka nĩ tũthiĩ na mũndũ mwethiagĩrwo gũtuka nĩ tũthiĩ. Cokera rwĩmbo rũu atĩ atũmĩtwo nũ he mũndũ watũmĩte mũndũ gwĩtwo anaitwo nani atũmĩtwo tũmĩtwo nĩ Gachagua. Cokera rwĩmbo rũu. Nanyuki mwisho wa reli. Ndanyitire thimũ yumĩte na nyuke ũretwo nĩ Njogona tũmĩtwo nĩ Gachagua tũthiĩ tũka Ndanyitire thimũ yumĩte na nyuke ũretwo nĩ Njogona tũmĩtwo nĩ Gachagua tũthiĩ tũkamainĩre tondũ matirwĩrĩga kĩra kĩaria engita tũkamae keno na mũndũ mwethiagĩrwo gũtuka nĩ tũthiĩ na mũndũ mwethiagĩrwo gũtuka nĩ tũthiĩ. Tũgĩkinya Tirumu tũkĩoya ciana nyuke tũgĩthiĩra bara njerũ Kabiti nginya Sagana twakinya Karatina ngĩigua Ndamisi mũciĩ twakinya Narumoro tũgĩcukithia mũgima nakĩo kĩaria njũragie kanyoni tũrĩkinya rĩ nakĩo kĩaria njũragie kanyoni tũrĩkinya rĩ. Inooro's finest DJ McGeorge Msaperi. Taũni ya Nanyuki maũndũ ma magegania ũngĩthoma geography nĩkuo ituĩte thiĩrĩire taũni ĩrĩa rugarĩ ĩrigainie na Mount Kenya ũngĩthoma history nĩ taũni ya mbirarwa ngeni maimaga rũraya magacera Nanyukia ngeni maimaga rũraya magacera Nanyuki. Twakinya na nyuke kyaria kĩhũrĩra ngita Kajoni ngĩmainĩra ngumo ndĩigana mwene Wathikĩrĩria raia no mũgithi wa Kajoni Julia na Mere nao no maithori maitaga Makĩũria tũrĩrĩkia matucerie na nyuki Makĩũria tũrĩrĩkia matucerie na nyuki Kiago kia kiaria kirorio ya thingitho Rĩrĩa kĩnjĩra no nginya menye gwake rike Airĩtu angĩ kũu no maitho manyunagĩra Ngĩrigwo ngothiĩ nao na nĩguo mathakarire Mĩrĩ nĩ tũthiĩ rike nĩ ũranyitire ũgeni Mĩrĩ nĩ tũthiĩ rike nĩ ũranyitire ũgeni Kimambo Nairobi no ameona Kimambo Nairobi no ameona Neirima neiyũrĩte mathĩna O mũndũ nĩarĩ mathĩna make Ona mũndũ akĩarĩria ti kwenda mani mathĩna Ona thĩna wa kũnyita gũtirĩ ũndũ mũtangĩka Ona thĩna wa kũnyita gũtirĩ ũndũ mũtangĩka burana DJ Mark George in the mix. Otae ndamenyaga kerita Otae ndamenyaga kerita Ngebuto wĩra mbira notisi Ndinawa ciana rĩ thibitarĩ Na kera ndiro ndiagĩũka Nĩarenda mbeca cia nyũmba Na ciaga munya mũrango nyũmba ĩtigwe ĩkĩberi Na ciaga munya mũrango nyũmba ĩtigwe ĩkĩberi tũthiĩ Simba Jeshi mwĩgũkũ kana nĩ mũinũkire Jeshi mwĩgũkũ kana nĩ mũkomire Aiki arĩa megũkũma na riũa Aiki arĩa megũkũma na riũa taine Taine gaka, taina mataine Taine karĩa, tete mataine Taine gaka, taina mataine Taine karĩa, tetema Ndoiname Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Geithĩria kirani wa Kabado Aiki arĩa mwĩgũkũ nĩ mũkomire Aiki arĩa mwĩgũkũ nĩ mũkomire Anake arĩa megũkũma na mbia Anake arĩa megũkũma na mbia taine Taine gaka, taina mataine Taine karĩa, tete mataine Taine gaka, taina mataine Taine karĩa, tetema Ndoiname Ũrĩa ndakwĩraga kwĩmbĩ ũgathecwo nĩ mũigua ĩ na nduge ũigego rĩu nĩkĩo wang'athagĩria ona kaba ũkĩũririe tondũ wa mami ũrĩa hokaga ĩ ndiendaga ngĩtarĩrio ndathĩgĩrĩirie ngĩrũgamo kiuga buto kwĩga yagũrĩte ũndina ngaingĩra ĩ amũtige mwĩcuno nyoni thina wanũrehera gũtirĩ ituĩka iũthũkũ kũringana ĩno ya cũthũ ĩkinyũrĩtie candari Kiuga buto kwega yagũrĩte ũndina ngaingĩra ĩ amũtige mwĩcuno nyoni nina wanũrehera Leta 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 leta. Ndĩrecia cini kwa cini haha ndire itherũ ndĩraigua nyambambĩtwo nĩwe ndĩraigua ta ingĩũmbũka rĩu tire rĩawe ũretagwo mĩngĩ mĩngĩ ya mũciĩ matiũĩ nĩ wagimarire ũkana gwacĩgwĩkĩra ndathegereirie kĩrũgamo kiuga buto kwega yagũrĩte ũndina ngaingĩra ĩkamũtige mwĩcuno nĩnindina wanorehera gũtirĩ ituĩka iũthũkũ kũringana no ya cũthũ ĩkinyũrĩnjĩta ndari. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Rĩu nĩkĩarĩa mũno gĩgũcoka gwĩtwo na nĩguo kĩrenyũraga ĩkĩhĩtwĩta cumbua gũtirĩ thimo ya gĩkũyũ ĩgatuĩka ya tũnĩgiria atĩ gũtirĩ ngoma ĩnyagaga mũhoreria ndathegereirie kĩrũgamo kiuga buto kwĩga yagũrĩte ũndina ngaingĩra amũtige mwĩcuno nĩnindina wanorehera gũtirĩ ituĩka iũthũkũ kũringana ĩno ya cũthũ ĩkinyũrĩnjĩta ndari. DJ Mac George in the mix. Idea nĩ ũya atĩ niĩ ndigũthũire ona wenda ũyũ witũ ĩ nĩ ũĩ nĩ mũrũmu ningĩ mũciĩ ũyũ witũ ĩ matũtingĩũbunja tondũ ndingĩenda kuona ciana ikĩrĩo nĩ thĩna no nĩ harĩ ũndũ ngwenda ĩ twaiguithanĩria mũthĩ ona ũkaũre wiki ũgathara muoyo waku tiga kũningĩrĩria ĩ ũndũ mũthenya wa cira nĩngamenya ũrĩa ngetete Ngai waku. Oh, yes. Asante sana mdogo wetu Adhavi wa Kanyoto na kuona sana J Boy na kuona sana J Boy Maisha mwana wa TikTok live. Watu wa Gatondo South. Ninakuona tena sana. Yeah. Gidi yangu ndio kuona mwana makeria you joined. Tuko live TikTok, tuko live Facebook, tuko live YouTube. Ningĩenda kuona njagatha mbũri ikoragwo nyama-inĩ ũi kana rũa-inĩ. Mũndũ wĩtagwo Kare Kamso na kuona sana Gashambi Kamekora Alex Joge. Samianga wa you doing wangare na ndĩrakuona mũno makĩria Thathi wa Kanyoto. Mũrĩaga nyũmba tũrĩaga thai. Ona ũkaũre wiki ĩngĩũkagaĩra muoyo tiga kũningĩrĩria ũndũ mũthenya. Mũthĩ twĩra ma good news gũkũ tambo. Ũgakũhingire. Ukianza futisha Jomo tunaweza kutandika. Hebu fungua hiyo mic hapo madhu. Nifanya nifanya ni kama nilienda home. Taigua ule uraria uru. Hebu ongea baba usikie. Unataka nifanye ni kama nilienda home. Hebu ya endelea kuongea. Unataka ni hata hawezi kuweka. Hebu niweke. Unataka nifurutwe. Hata hawezi kuweka. Ni wewe. Wewe arahoreria. Unataka nifurutwe na munene alikuwa hapa. No thake kamwe nĩ inuka agĩthweri. Atanakinya ngari-inĩ. Atanakinya ngari-inĩ. Ũigĩrĩre kamwe. Ngari yake no mĩone KAY. Koguo angĩkanyitithia Inoro. Angĩkauma agarũre irio. Rwĩmbo rũthirire. Wenda kuga irio ya boss, ngari ya boss. Ĩ niĩ nja. Au na mĩne mũkuhĩ. Oh. Akĩgwete gaka gataranyita. Kana iroro. Turero pulo pulo pulo. Haya, DJ Mark George uthake rwĩmbo rũmwe rwa gĩthweri. Mũnene atanakinya ngari-inĩ. Na uge nĩ ithuĩ twakũhe rũtha. Eh uge nĩ Joy. Na ene. Atanakinya ngari. Atĩ mũnene atanakinya ngari-inĩ. Ningĩ angĩgakinya ngari-inĩ yake tondũ nĩ KAY rĩ. Angĩkauga nĩ kũnyitithia ĩrio. Ũyũ nĩwe wauga ĩrio ya ngari ya Jeff Kuria ĩkoragwo nja. Atĩ no nginya hambe kũrĩa ngari igũrũ. Ĩĩ agarũre. Agĩthikagĩrĩria. Atĩ nĩ ga KAY. Na nĩ karutaga ndogo ngĩrĩma-inĩ. Ende aumĩtwo thutha nĩ rori ya maĩ. Ĩkauma thutha nĩ rori ya maĩ gũcamũka. Ndiraigua wega tondũ wa We na tini ndauga ndeto icio we ndauga nĩ cokera rĩngĩ nĩ twahoria rũkĩndĩ rwĩmbo. Wauga nĩ ĩkaga atĩa we? We wauga ngari ya Jeff Kuria ĩ yumaga o thutha nĩ ngari ya maĩ. We nduga nĩ ĩtogaga. Atĩ tondũ nĩ ĩtogaga. Ĩni ndĩngĩcamũka rĩ rori ya maĩ rĩu ĩgoka mbere ĩgeka atĩa ĩkamĩhorahoria. Nĩ athiaga kũnyita ngia agekora kũrĩa mbere. Ĩĩ nĩ manyu. Hĩndĩ arũrũkĩte akĩinũka gĩcagi. Oi my brother, mũtige mahiga, ĩkĩra rũkũ, ĩgeregete mburĩki. Abu nĩ arurumaga. Mũtiĩkĩre ihiga, ĩkĩra ihiga, ĩkĩra ihiga, ihiga, ihiga. Ndangĩhota kuga abu ndangĩiguĩkana. Uu, uu. We, yaku. Abu Nda withdraw sentiment. Ĩrĩa ngari yake rĩu ĩyo. Ya, rĩu. Augaga abu ĩ. Mami arĩ na mask. Ya. Jeff Kuria typing. Eh, ma. No man, no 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 we. Niwe mimi usiniambie. Unajua mimi nikitaka kuingilia mtu siingiliagi Jeff, wewe ndio unaingiliaga. Mimi naingiliaga. Mimi ndidagweta Mimi mũndũ. naingiliaga muturi na muturi ajarudi bado anasakaya. Mimi ndinagweta mũndũ we nĩwe wekĩra. Ithe Ritwa. muturi anarudi naye amekaa Mande. hata yarudi. Ah, Mande. Ni asoke. Ndũkwenda athiĩ na mbere na gũcaka. Njagire content view. Kamonde gatirĩ. Kamonde ndarakũhe content. Kamonde ndarahe content. Na kamonde ndarĩ agwa. Kamonde. Na gĩtĩ rĩu nona. Ĩ by the way kamonde arĩ agwa. Kai ta kwai. No karathoma kĩrĩa ĩ. Kĩ? Advert ya. Eh. Kagũthoma ĩrĩkũ? Wingo. Tuge nĩ tauga ya mbeca tondũ ya mbeca nĩyo tũngĩgĩthoma. Ĩĩ. Na rĩu mũthako wa mbeca maica no ũcokereirie na nĩguo gũgũthakĩra ũkaigua tarĩ Yohana Tarĩ crusade. Tarĩ Yohana kĩongo gĩa 25 gĩikũrũkĩtie mũhari wa 17 Nĩ nĩekũmenya nĩ nĩ egũthiĩ akĩmenyaga rĩrĩ face. Ati mwathani arakwendiwa kaingĩra mudi ũcio Ĩĩ. wĩna mweke mwega na nĩ ũkwĩhotanĩra mbeca baribari tabarĩra-inĩ citũ ciothe ũrabatara o kũhũra star hau nĩ akwambĩte gũtondoira kũhũra kũhũra karuta mũkiha kũhũra star 272 star 1 hash ũrũme arĩire hau kĩndũ ndagĩka ta ĩmwe Ũrũmĩrĩre mĩtaratara. ũcigĩrwo nĩ bibilia Ĩĩ, arabu nĩ njiguire rĩu akĩrĩkĩrĩria haha ũũ ĩ akauga betting no ĩgũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki rekei tũhoe. Wĩ kamonde wi. Ambe rũciũ nĩagoka na aroka rĩngĩ ndure ndarĩ na comeback. Ndagoke Ndarĩ na comeback. ikareithĩrĩrĩka athomire antifidelis ndaiguoria atĩrĩrĩ ngai ti kĩrĩkanĩro Ui, ngai Tigara kamonde na me nĩ mũhonoku kĩama. ma tondũ ithonokete nuthu Niĩ hakwa niĩ ndirĩ mũhonoku. ĩndĩ mũhonoku ĩ mũhonoku Ũmenye ũrĩa mũndũ athiĩ akĩhonokaga nĩguo Mũndũ nĩ- araheo show serious. ndikwenda ndirĩ mũhonoku no gũtakĩrĩ kĩ serious tiga ĩyo Ĩrĩkũ? nĩ kũhonoka ũtangĩkĩhogaria No heo. Nyoka kĩrĩ mũhonoku no akĩheo Nyoka kũgũrũ kũmwe ũgonja kũmwe kũngĩ thĩinĩ iyo cio ya kuoko ya kuoko kanini ya asubuhi na ya mũturi ĩkera kera kĩrĩa acimu atakĩrĩ ahonoku imagine ũkere karũngo wathango Kana- atĩ mũhunjie kana rasuria rasuria nĩendaga mũndũ mũhonoku na mũkirĩrĩku tani rĩu. ĩyo yendaga mũndũ wĩna bad manners nĩiguaga gatopic karĩaga ũtukũ kamũndũ kau cohi hai hĩndĩ ĩngĩ karehete mũtumia ũngĩ hau maragĩrĩria Maragia ũhoro wa kĩ? atĩ atĩ position icio ũrĩa ũbatiĩ Haya, gũikara haya, haya. mũkĩonana kĩ mũthuri waku Ũkĩongerera volume. mũtumia ũcio akakwĩra atĩrĩrĩ atĩ tu we atĩ nginya nĩ ũbatiĩ kwamba kũhoya Ũruta mathaa kũ? Wĩtie roho Wa kĩ? Maũndũ mangĩ mũtirabatara roho. kamũira mũrutĩte igongona cohi ngĩigua koria atĩrĩrĩ Eh. Ũbatiĩ kwambia na ihoya rĩrĩkũ gakĩrwo to mwathani witũ ũrĩ igũrũ burabura Eh. nĩ ũbatiĩ nginya kuga mĩoyo ĩrĩ ĩgĩthiĩ gwĩka ngatia ngatia Ĩĩ. Cohi Na- kauga na- na- gĩatĩ- na kũhoya hinya ndũkorwo nĩ hinya wĩ thabarĩ. Ĩĩ. No rĩu cohi kaugaga atĩ kĩgongona getaga atĩa ngagĩtoerwo ngakĩ We! Cohi nĩgekwenda kwarĩrio. By the way ĩyo nĩ tabarĩra ĩmwe ĩrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũgĩthikĩrĩria mũno gũkũ kwa Inooro especially twarĩkia mũgithi kamũndũ kau nĩ kaganu piũ piũ amu mũtumia ũcio akoragwo rĩu ahana tetoro ũrĩa araria rĩ Amboekereire. ũrĩa araria Eh. njũragia ndĩkinye ĩyo nyũmba rĩ Ũga practice. Ngabura. Mũikari wa Kiambu County mũikari wa Kiambu County reke twambe twaranĩrie nawe nĩ tondũ nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩaranĩria nawe nĩ tondũ nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũrĩkĩtie maũndũ maku mothe megiĩ mũgũnda na mburoti tondũ thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa ũtongoria wa His Excellency Dr. Kimani wa Matangi nĩramenyithia ene mburoti na mĩgũnda arĩa matamĩrĩhĩire rĩu nĩ mahetwo waiver ya gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa maciaro kana vaini ĩna thirĩ ũrĩa mũndũ akĩrĩ naguo. Marĩhi maku nĩmo marateithĩrĩria thirikari ya kaunti ya Kiambu harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa thukuru 312 cia ECD iria ndĩku, thibitarĩ 6 cia gĩkĩro kĩa level 4, thibitarĩ 26 cia level 3, kũgũra ndawa, macini cia thibitarĩ, matawa ma barabara ma sola, waki wa mabarabara na indo ingĩ cia ũrĩmi. Na nĩguo ũrĩhe cera wabici ya kanjo ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na kũrĩa mũgũnda kana mburoti yaku ĩrĩ, wĩna maratathi ma kuonania mũgũnda kana mburoti ĩyo nĩ yaku oro hamwe na rĩthiti ya marĩhi maku ma mũthia. Na nĩguo ũheo waiver no mũhaka mwene mũgũnda kana mburoti akorwo arĩkĩtie kũrĩha thirĩ ũrĩa akĩrĩ naguo ihinda-inĩ rĩa waiver rĩrĩa yongereirwo nginyagia tarĩki 30 mwaka wa 2025. Marĩhi maku nĩ kũgerera akaunti ya bengi ya kaunti ya Kiambu ya Cooperative Bank rũhonge rwa Kiambu, account number nĩ 011 037 154 35001 nigetha ukorwo ukirikiria maundu macio mothe na ukorwo ukiriha wega muno makiria, tondu gutiri kindu kiega ta gukorwo urikitie kuriha thiri na ugakorwo we na thirikari ya Kiambu County gutiri handu murakorwo mugitania thiri ona uriku kana uriku. Thaa 8 ina ndagika 59. Good afternoon. Kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Kamata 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 200 ml na mbao ino ni ya Coca-Cola ne kunyotoka kunyotoka wa maito uririkana 200 ml hena Coca-Cola, hena Fanta, hena Sprite, na nĩ ciringi bao 20 bob program ni mbao kabisa. Mbao mbao. I am telling you. And by the way ri no thiĩ stage wone ũrĩa marĩhia kaba nyuĩte soda ĩno ya Coca-Cola njoke mũciĩ ndĩ mũnyotoku kana wacokerio stage rĩ ũgĩcoke mũciĩ wĩ mũndũ kĩ mũnyotoku tondũ no gĩbaũ handũ ha kũinũkia koinĩ. Exactly. Kana atĩa na toguo wika no ũkenderere na arata aku ona mabacara hĩndĩ ĩrĩa mũikarĩte DJ Mark George tondũ we nĩwe ũrateire mũtumia weekend nĩgetha ũkorwo ũkĩnyotoka kana wĩigue ũkendereire wega mũno makĩria. And by the way, let me tell you something. No wega kũmenya atĩ mũthikĩrĩria mwende wa Inoro nĩ tũgũkũhe iheo kuma gwa Coca-Cola. Wona watatumira video yaku ukinywa soda ya 200 ml ya Coca-Cola ya Fanta kana ya Sprite, no twire njitagwo ng'ania rathikiria kuihuria na ngunywa soda ino na turanywa na arata akwa umuthi turetha ĩrĩa unique muno rĩrĩa nĩ kũraheanirwo nĩgetha ũkorwo ũkĩmata ũgĩkamata 200 ml na mbao githĩ tiguo? One hu. Good. Ndĩrona thaa yakwa ĩkĩnjĩra wa Macharia gũtirĩ gũtinda tũgĩte mahinda. Wa Macharia nĩ waririe mũno gũkĩra andũ arĩa angĩ othe. Wa Macharia tũrenda tũrĩkanie nawe na niĩ tondũ ndĩrenda ngorwo ngĩrĩkia ithaa rĩrĩ na gũkũmenyithia atĩ tũramenyithio nĩ aikari othe a kũrĩa mwena wa Nyandarua, na to Nyandarua tũramenyithio nĩ aikari othe arĩa othe marathikĩrĩria kũihũria a Murang'a County na nĩ arega tũke tũrũgie ũngĩ. Mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Haya, weka, kaende. Inoro mĩaraho. Mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 9. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kĩmabũrũri wa kũmũrĩka mĩnyamarĩko ĩrĩa ĩtũngagio andũ akũrũ. Na wodi-inĩ ya Riruta mwena wa Ndagũrĩti ya mũhuro, akũrũ nĩ meyumĩrĩtie gũthomithio ciĩgiĩ mathĩna marĩa mamang'ethagĩra na ũrĩa mangĩhota kũhũrana namo. Mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Wainaina wa Kamũkwa arĩ mwena ũcio, tũnyitanĩre nake na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe akĩaranĩria na ũmwe wa aramati a akũrũ aya. Thengio muno studio uranyamukira na njira ya ĩmwe kwa ĩmwe. Ndĩ gũkũ Riruta gũkũ nĩ Ndagũrĩti ya mũhuro na ndĩ gũkũ gwa kĩrika kũrĩa ũmũthĩ marĩ na mũthenya wa kana nĩ mũthenya wa gũthomithia akũrũ wĩgiĩ maũndũ marĩa mahĩtũkagĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre. Twĩre rĩtwa rĩaku wĩtagwo atĩa na mũthenya ũyũ nĩ mũthenya ũrĩkũ? Thank you. Ha marĩtwa njĩtagwo Elijah Mwega. Niĩ ndĩ mwanjĩrĩria wa gĩkundi kĩrĩa gĩtagwo Karika Kenya, na gĩkundi kĩu nĩ gĩa kũrũĩra kĩhoto gĩa andũ arĩa akũrũ gũkũ bũrũri-inĩ. Tũkoragwo haha Riruta thĩinĩ wa Dagoretti South, na nĩ tũranaga Daycare Center for the Older People, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya twamũrĩte tũkĩringithania na UN, United Nations Day of Elder Abuse Awareness Day. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa gũthomithania mathĩna marĩa mahĩtũkagĩrwo nĩ akũrũ hĩndĩ ĩrĩa me mũtũrĩre-inĩ witũ na rĩrĩa tũikaranĩtie ta andũ ethĩ na andũ akũrũ. Koguo ũmũthĩ ithuĩ ta Karika nĩ twĩtĩte akũrũ na tũgeta anake na airĩtu a matũra maitũ Kũgeria kũmathomithia na mũikarĩre na mũikaranĩrie wao na andũ akũrũ hĩndĩ ĩrĩa tũratũrania. Maũndũ marĩa manyariraga akũrũ mahinda maingĩ manjagĩrĩria kuma nyũmba, gũthiĩ itũra-inĩ, gũthiĩ kinya bũrũri-inĩ. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ tũra focus mũno kũrora ũhoro wa mĩikaranĩrie ya ayuthi na andũ akũrũ. Tũkĩenda mamenye mũndũ agĩkũra kwĩ maũndũ macokaga na thutha, ta mũiguĩre rĩngĩ nĩ ũthiraga, kuona nĩ aremagwo nĩ kuona wega, ona kũhanyũka nĩ aremagwo, ona still mwĩcirĩrie rĩngĩ na rĩngĩ nĩ anyitagwo nĩ kĩriganĩro. Maũndũ ta maya nĩmo twagĩrĩire gũthomithia ciana citũ, nĩgetha tũgĩkũra rĩ, ciana igakoragwo ikĩmenya mathĩna marĩa tũhĩtũkagĩra. Na noguo tũrenda kwĩra ona thirikari, nĩ mũthenya wa bata mũno kwĩra thirikari nĩ thengio nĩ ũndũ wa cash transfer, no cash transfer ĩtarĩ na sheria ya kuma mbunge ĩyo ndĩngĩtwo atĩ nĩ njiganu, tondũ nĩ tũrabatara watho wa kũrũgamĩrĩra andũ akũrũ, na mahinda maingĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ na bill tũgatwara mbunge ĩgacoka, ya mũico tũramĩtaga geriatric bill nĩ ĩragũire, na rĩu tũrenda kuga no mũhaka kũgĩe na watho wa gũkindĩra atĩ mũndũ mũkũrũ ena haki kama mtu mdogo. Na rĩu no ũtwĩre nĩ andũ aigana arĩa akoretwo ũgĩteithia arĩa akũrũ thĩinĩ wa Karika Foundation? Gũkũ Dagoretti North na South ĩna andũ 3700 na makĩria, ona gũtuĩka to Dagoretti North na South tũrĩ nĩ tũthiĩte nja ya ma counties ingine, tũgakorwo twĩna county 21 thĩinĩ wa bũrũri. Thengio mũno nĩ wakĩigua studio ũrĩa maũndũ makĩhana. Gũthiĩ na mbere kũhũra kambĩ thĩinĩ wa Karika Foundation gũtigĩrĩra atĩ ndakorwo ngĩmenyithia mũthikĩrĩria na kana mũndũ ũrĩa mũkũrũ harĩa hothe arĩ nĩgetha akorwo akĩmenya maũndũ marĩa marahanĩka kuma gũkũ Karika. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Ngatho Wainaina wa Kamũkwa. Tũthiĩ kaunti-inĩ ya Narok kũrĩa mũingĩ matũũra-inĩ matiganĩte mathomithĩtio njĩra cia gũtuithania macira megiĩ mĩgũnda mategũthiĩ igoti-inĩ. Riboti makĩria nayo tũharĩrĩirio nĩ mwandĩki witũ kaunti-inĩ ĩyo ya Narok, Wanyoike wa Mbũgua. Anyiti itemi kuma matũra-inĩ ma Roita na Mara kaunti-inĩ ya Narok nĩ mathomithĩtio njĩra ingĩ cia gwetha kĩhoto nĩguo gũteithia gũtuithania macira marĩa makoretwo makĩongerereka megiĩ mĩgũnda magoti-inĩ. Na kũringana na Jemima Aruda ũrĩa ũramathomithagia kahinda ga thikũ 3, augĩte aratongoretie mathomo maya na muoroto wa kuonia aikari ũrĩa mangĩhũthĩra njĩra ingĩ cia gũtuithania ngucanio handũ ha gũthiĩ na magoti-inĩ ta ũrĩa atarĩirie. Lengo kuu la kuja kwa hizi siku 3 ni kuweza kuelimisha washikadau hao na wale wazee ambao tuko nao kutoka Loita na kutoka Mau, kuangazia njia mbadala kupata haki na jinsi wanaweza fanya kazi yao, ndiposa hata wakileta kesi zao kule kotini, koti na iweze ama mahakama iweze kushirikiana nao. Kwanza kabisa ni kesi gani ambazo wanaweza kuzitatua kutumia njia mbadala. Tumeweza kuangazia haki za kibinadamu, ndiposa wanapotatua kesi hizi wanaweza kuangazia vipengele vya katiba ambavyo vinahakikisha kwamba watumie sheria ambayo inakubalika. Owaruda nĩ ongereire kuga atĩ empower hawa wazee wetu na kuempower hawa washikadau wataweza kutatua kesi hizi kwa njia ambazo wanazifahamu vyema kuliko kuja kotini, manake koti wataangalia procedure, lakini kuna ile origin ya hiyo matter na wazee wanajua origin ya hiyo matter. Pia tumesema kwamba community ziweze kuishi kwa amani na kutumia njia hizi mbadala tutaweza kuhakikisha kwamba tuko na amani. Aikari arĩa marekinyĩtie hĩndĩ ya kĩgomano kĩu nĩmorĩtio na andũ ethĩ kũhũthĩra mũtaratara ũcio wa gũtuithania ndũgamano handũ ha gwĩkuruhania na njĩra ingĩ iria rĩmwe ciagaga kũrehe maciaro na gũcũngĩrĩria njũragano. Tunapoenda kotini inaleta hata chuki zaidi kuliko tukiwa nyumbani, na pia iko na gharama mingi. Kwa hivyo tunapojaribu kuavoid gharama, tukulie kesi yetu nyumbani na tuendelee na magezi yetu nyumbani na kuendelea na kazi zetu. Tukiwa nyumbani tunaanza kuleta uwiano, ushirikiano mwema kutoka jamii zetu. Tukiwa na mzozo yoyote tunaanza kukaa tuelewane na tufanye kesi yetu bila tashwishi yoyote. Yaani tuko na AGS nyumbani lakini hatujui kwamba ni AGS. Sisi tunaita tu ile baraza ya wazee lakini ni AGS kwa kimambo. Ninashukuru Mungu sana kwa sababu nimeelimika sana. Tumejua haki yetu. Kwa hivyo tumepata mafundisho vizuri sana kwa siku 3 sasa. Nikasema ni asante sana. Tumeona mabadiliko, kila mtu amepata haki yake kwa mafinyo ya hii mashamba ama kifamilia, watoto watapata haki yao tukijua. Ngiripotera muciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Amũkĩra mohoro mangĩ na njĩra ĩgũithĩrana wona ciehanda thaa 10 ya hwaĩ-inĩ Wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ kũihũria kũihũria tũgĩterebwo nĩ Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Amũkĩra ngeithi ciakwa hwaĩ-inĩ ũyũ mũthikĩrĩria wa Inoro FM ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna nĩ ĩkinyĩrĩirie gũtirĩ magoti marongererwo kũhĩtũkĩra watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ. Mũmbunge wa Moro Kuria Kimani ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno atarĩirie watho wa mwaka ũyũ ũrongoreirie kũgacĩrithia rĩera rĩa kĩwonjoria gũkũ bũrũri-inĩ muoroto-inĩ wa kũgucĩrĩria aigithia kuma na nja wa bũrũri oro hamwe na kwagĩrithia rĩera rĩa kĩwonjoria kũrĩ aigithia a gũkũ bũrũri-inĩ. Mswada huu sio mambo ya kodi. Mswada huu wa Finance Bill ya 2025 is a policy document, and it's a policy document that aligns with the interests of the country in terms of, one, making efforts to increase manufacturing, job creation, making sure we set up Kenya as a center hub, especially for financial services. As you will notice, even when other sectors were contracting over the last few years, if you check the economic survey, financial services in Kenya continues to grow. And therefore, part of what is contained in the bill in our report is incentives to Nairobi Financial Reporting Authority that will make now Kenya the most preferred tax destination for offering of financial services. Ngorono ya wonjoria. Commission ya ngwatanĩro ya mabũrũri ma gĩtarũ kĩa rũraya EU nĩ ĩgathĩkĩte bũrũri wa Kenya harĩ mabũrũri marĩa marĩ na ũhinyaru wa mĩtaratara ya kũhĩtana na ũhorania wa mbeca oro ũndũ ũmwe na kũhukia ũrũgamĩrĩri wa kĩmbeca kũrĩ ikundi cia itoi. Kenya ĩraingĩra ngurubu-inĩ ya mabũrũri ta Algeria, Angola na Venezuela marĩa morotetwo nĩ kwaga mĩtaratara mĩandũku ya ũramati wa kĩmbeca. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte thutha wa bũrũri wa Kenya kũgathĩkwo mũtaratara-inĩ wa grey list. Maya rĩ nĩ mabũrũri marĩa marĩ ũgwati-inĩ wa ikundi cia itoi kũrũgamĩrĩrwo kĩmbeca, ũndũ ũrĩa ũtumũrĩte ciũria ciĩgiĩ ũhorania wa mbeca. Ngwatanĩro ya EU ĩkĩenda wĩhũgi mũnene gũthingatithio harĩ thũgũrĩ ĩrakuruhania mabũrũri ta maya. Kiumia gĩthiru mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ gũkũ bũrũri-inĩ Raymond Omolo nĩakinyĩrĩirie bũrũri wa Kenya nĩ ũrerutanĩria kũhukia mũtugo ũyũ. The Financial Action Task Force that is looking at issues around the space of financing, particularly for terrorism or terrorist activities. And as a country, we were recently grey-listed, and we are trying to work with all the players within that space so that then we can get out of that of the grey list. And one of the things that is outstanding, which directly affects the sector, is a risk-based assessment of PBOs on terrorism financing. Ngorono ya wonjoria. Nĩ mũthia wa marĩa tũgũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo ũkinyĩre maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa ĩgũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Ceceni hakuhĩ nawe nĩ tuba wa mathako. Bamba mwana michezo tuigira iharo-inĩ nani the super lady mugure wa Karuiru. Rĩrĩ mbĩtĩka cia rigi nene bũrũri-inĩ ikirie kũinĩkĩrĩra nyavara wa timu ya Tusker FC Charles Okere aratanya gũcokereria kwa athaki ake amwe thĩinĩ wa squad gũkorwo gĩkĩmũteithia hanene. Okere rĩu arĩ na ũtungata wa athaki ta mũgĩmi wao woma wa bao Ryan Wesley Ogam, midfielder James Kibade, winger Thomas Omole na striker mwĩthĩ mũno David Pole Pole. Another tough match, no easy game at all. So we respect them as a team, but at the end of the day, we have crucial 3 points that we are eager to earn tomorrow. And talking about the morale in camp, The feeling is high in the camp. Of course, we had knocks in the last match, and some of our players are not. Maybe we are waiting for the medical report to ensure that they are ready and fit for the next match. But all the same, 90% of the players are fit, and they have a difficult again task to choose from the players that are remaining. Players that have passed the fitness test are a big boost to the team. Mola is back, is very fresh. Kibanda is back. We are trying to push them because now the remaining matches we need energy and power up front in order for us to win matches. Our top scorer, Ryan Ogam, of course, is not 100% fit. I believe by the end of our last match, at least he can appear and, you know, finish on a high. So it's a great booster to our team. Jumapili ĩno wanamvinyo makanyita ũgeni Kariobangi Sharks kĩharo-inĩ gĩa Kenyatta kaunti-inĩ ya Machakos na kũrĩa matakoretwo mahoteirwo mĩeri 5 mĩthiru. Captain Charles Mumanyi akiuga marĩceba. Hope tutapata results mzuri. Jana tumelose, tumetoka kwa loss, tumekaa chini, tumeongea, tukasema lazima tuinue. Kwa hii game lazima tutapeana 100%. So final ya kwanza ni kesho. So tunawa respect, lakini tukiingia grao pale sisi kenye tunataka ni points 3. Na lazima tupatiane yetu yote ndio tupatie ushindi. Ni finali kwa timu zote mbili. So wao watakuja wameuma meno, pia sisi tunaenda pale kama tumeinua meno. So tukiuma meno na tukiangalia target zetu, si lazima tupate positive results. Jo, haitakuwa game rahisi. Wamejipanga obvious na sisi pia tumejipanga. So haitakuwa rahisi. Tumuingia hapo grao, wachezaji wote tumejisaika hapo to fight. Ihinda-inĩ rĩrĩ Tusker nĩ ya gatatũ rigi-inĩ na pointi 55 ũndũ ũmwe na kĩrabu kĩa Gor Mahia kũrĩa erĩ marĩ thutha wa Kenya Police na pointi 6. Na meharĩrĩria ma ikereka rĩa kerĩ rĩa nuthu marathon ya iria rĩa Lake Olbolosat kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ marĩkĩrĩru. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa ũgendi kaunti-inĩ ĩno Bernard Mwai, ateng'eri mathiĩte na mbere kwĩyandĩkithia kũnyita itemi ihenya-inĩ rĩrĩ rĩa mũthia wa rĩa mũthĩ wa kiumia, akiuga mĩhang'o ĩyo ĩgakorwo ĩkĩhingwo mũthenya wa rũciũ. Iria rĩa Wagatabuthi norĩo rĩrĩ gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Kaunti ĩno ya Nyandarua ĩgĩthagania ihenya rĩrĩ ĩrĩ na muoroto na kĩoneki gĩa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Mahenya matiganĩte nĩ magatengerwo muthenya wa kiumia hamwe namo ma maria ma riria ria andu aria mari na wathe oro undu umwe na mahenya ma ciana nini. Ahotani ihenya-inĩ rĩrĩ rĩa nuthu marathon makainukia muciĩ imanjika cia mbeca itiganĩte. Na kuo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa mbere ya rũgongo gũkũ arĩ kaunti-inĩ ya Embu, atũnyitanĩre na mwandĩki witũ Wilson Mbũgũ atũmenyithie ũrĩa irabu ibangĩtwo gũthaka wikendi ĩno rigi-inĩ ya kaunti oro ũndũ ũmwe na ya sub county. Fixture ya weekend ĩno na ĩrĩa nĩ ya irabu iria irathaka thĩinĩ wa county league na iria ciumĩte thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa mbere igũrũ. Kĩrabu kĩa Riandu FC gĩgakorwo kĩrĩ gĩa kũgwata ũgeni kĩrabu kĩa Bait Stars, mũthako ũrĩa ũgakorwo ũgĩthakwa thaa 9 thĩinĩ wa kĩbaro gĩa cukuru ya mũcingi kĩa Riandu. Kĩrabu nakĩo gĩa Kambaru FC gĩgakorwo gĩkĩgwata ũgeni kĩrabu kĩa Mariari FC kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa mbere therero, mũthako ũrĩa ũgakorwo kithakwa thaa 9 thĩinĩ wa kĩbaro gĩa cukuru ya mũcingi ya Kambaru. Nacio fixture cia sub county league nacio Iviana Tau. Oasis FC ĩgakorwo ĩrĩ ya kũgwata ũgeni kĩrabu gĩa Kaũrĩro FC, mũthako ũgakorwo ũgĩthakwa thaa 9 kĩbaro gĩa cukuru ya mũcingi ya Gĩtibũrĩ. Nayo Caribbean FC ĩgakorwo ĩrĩ ya kũgwata ũgeni kĩrabu gĩa Gatitũrĩ FC, mũthako ũgakorwo ũgĩthakwa thaa 9 thĩinĩ wa kĩbaro kĩa Matangirĩ. Na muthia nja wa bũrũri njorua cia rigi nene Ngeretha EPL kĩmera gĩthiru Liverpool nĩmetĩkĩrĩte kũhũthĩra kĩmanjĩka kĩa euro makĩria ma mirioni 100 kũgũra mũthaki wa ikĩro kĩa midfielder kuma Bayer Leverkusen Florian Wirtz. Irabu ingĩ irameragĩria mũthaki ũyũ matani hamwe na Manchester City oro ũndũ ũmwe na kĩrabu kĩa Bayern Munich. Thũgũrĩ ĩno yarĩkĩrĩra ĩgũkorwo ĩbunjĩte rekodi ya kĩrabu gĩa Chelsea mwena wa Ngeretha ĩrĩa maigire mwaka wa 2023 makĩgucia midfielder mũ Argentina Enzo Fernandez kuma Benfica ya kĩmanjĩka kia euro mirioni 107. Bamba mwana michezo ugo niko iharo-inĩ gũtariĩ njĩta the Super Lady mũgũre wa Karuiru. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara. Ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Harĩ indo ithatũ itagĩrĩire kuoneka barabara gwĩkũgĩa nduma tiga igĩkĩrirwo matawa megũtũma cioneke oro nacio cirĩ barabara. Kĩndũ kĩa mbere nĩ mũithikiri, gĩa kerĩ nĩ mũgogoteni ũrĩa ũgucagio nĩ mũndũ, na gatatũ nĩ ngari iria igucagio nĩ ng'ombe kana ndigiri. Indo ici nĩ cieherio barabara biũ gwĩkũgĩa nduma tondũ nĩ ihĩngĩcaga ahũthĩri arĩa angĩ a barabara, ikarehe mĩtino na igacũngĩrĩra andũ kũũrwo nĩ mĩoyo yao. Ningĩ ndigwĩciria indo icio ndagweta kana ciĩna rũtha na kĩhoto kĩa ũhũthĩri wa barabara tondũ itikĩgatagĩrwo marũa marĩa ngari na kibikibi igatagĩrwo nĩguo ikorwo ikĩhũthĩra barabara, na koguo woni wakwa nĩ atĩ ciagĩrĩire gũtwarithĩrio mũkĩra-inĩ no ti barabara thĩiniĩ, ihĩngĩcagia arĩa mena rũtha na kĩhoto gĩa gũkorwo makĩhũthĩra barabara. Ningĩ mũtino ũngĩoneka nĩ tũĩ wega insurance nĩyo ĩingagĩrĩra nĩ ũndũ wa ngarama ĩrĩa ĩngĩoneka. Aya atatũ nao rĩ tũkũmeka atĩa? We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Nikichill mtaani mimi na mabeste tuko ndani na plani kudimbua kibandani haibambi bila coke namna gani. Nikichill mtaani kwa zabe nikipitisha wakati saa saba nikidishi tu chapati na teremusha tu na coke ni kama party, ni kama party. Kamata 200 ml na mbao, kamata 200 ml na grab a 200 ml Coke, Sprite or Fanta at your nearest kiosk for only 20 bob. Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital unyitanĩrĩine na University wa Manchester na National Institute for Health Research nĩyo NIHR nĩ maragwĩtĩra gũthũrimwo kwa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi manyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ. Nĩ kwambĩrĩria mweri wa gatano tarĩki 21 nginya tarĩki 18 mweri wa June. Ũthũrimi ũyũ ũratabanĩrio thibitarĩ-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti ya Nyĩrĩ kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria nyitanĩra na ithuĩ mwambĩrĩrio nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya Thĩrĩrĩka. Nĩkathũngĩyo akanohore gũkĩra gũtaganĩria tahiti. Niĩ njĩtagwo Jimmy Cibisha na ũrathikĩrĩria show ya kũihũria na Joy wa Macaria na Njomo wa Nyathira gũkũ kwa Inoro FM. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Menya DJ Mark George in the mix. Ndokamake tondu wangeithia ndakira ngeithi Jose kaecia twikire ucuru niwamenya retire rĩrĩa tene nĩndagĩire indo ngĩriganĩrwo nĩwe nĩndagĩire indo ngĩriganĩrwo nĩwe nyũmba njega kari Jose ndwaraga nĩkĩo gĩakwa na irathimo cia Ngai tenda wema gatutura ng'enda zako wĩyore gũtirĩ ngeithi ngwendaga wĩyore gũtirĩ ngeithi ngwendaga. Inooro's finest DJ McGeorge Msafiri. Ndokamake nĩwe ndiko ĩ Jose cokia ngatho andũgamia ndarũgama ũthĩna ũrĩa gatutura wandigĩire nĩũraregana na ũtonga ũrĩa ndĩ naguo nĩũraregana na ũtonga ũrĩa ndĩ naguo nyũmba njega gakari Jose ndwaraga nĩkĩo gĩakwa na irathimo cia Ngai tenda wema gatutura nenda zako wĩyore gũtirĩ ngeithi ngwendaga. Yũĩ nĩ hawa nginyire maikia tondũ ona ndĩkoraga ngĩremwo kũrĩa ngĩgwĩciria ĩ ũtukũ na mũthenya maĩ ndariĩ ndiũĩ ingĩkatĩra wendo waku nguona twarĩ na kĩriga wendo ũyũ waku nguona tarĩ na kĩriga ĩ wendo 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 ũyũ waku nguona tarĩ na kĩriga ĩ wendo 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 ũyũ waku nguona tarĩ na kĩriga. Neko Ihuria. DJ Mark George in the mix. Wĩciragia ngaigua mwĩrĩ ngaumia kĩgĩmbĩ kĩa wendo citi wakwa ingĩkuona ĩ ngiri yakwa ĩrũgamaga ngaga hinya nĩ gũkwenda maĩ Mundu gwetwa Esther Du wendo waku nguona tũrĩ na kĩ kũrĩa mwena wa Facebook live mnateta tisi wasalimie nguona tũrĩ na kĩriga ĩ wendo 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 wakunga na tawina kĩriga ĩ wendo angĩkorwo wĩ mĩtambo-inĩ ino kũrĩa mwena wa Facebook live mwena wa YouTube andika present tukisonga wale wameshare niangalie mbili tatu. DJ Mark George Morigo wito we mwega. Salimia Dennis Itumbe sana eh? Gũthere tũkũmenyua nginyo kĩroko nĩnjĩtĩrwo irina njĩtĩrwo cikũ na kanyambu mĩromo kerĩ nibũ na metie umba nĩngũrĩha rũhĩa rwĩ mwago mũno rũhĩa rwa thuro kũmenywo rwamenywo he ũmwe wahota kũnjĩtĩria igĩrĩ cikũndũke ũnyinie na mũranyinia na ina kanyambu ikarie kinya kinya gĩtitiga gũtheri. Ũmũthĩ kwĩna mwago tondũ wa baba nĩaraina tũraina na kũrũga no nginya tũinie tũmahĩndĩ kũrũga kĩrĩki ũguo nathe wa njeri aingĩre mũgithi-inĩ mũnene nĩkĩo njũkire na twaraba rũhĩa rwĩ mũhago mũno rũhĩa rwa thũro kũmenywo rwamenywo he ũmwe wahota kũnjĩtĩria igĩrĩ cikũndũke ũnyinie na mũranyinia na rina kanyambu ikarie kinya kinya gĩtitiga gũtheri mwaũra Mwadha babu wa makoba kini ndirakora muno makire smart girl Esther Du smart nje Nonyihe kahora nginya gĩtiendaga mahenya magai anyabuta yũrĩirwo tondũ hambia kwaria ceng'i akorwo nĩ inyitire uge twethe rumu gakome rũhĩa rwĩ mwago mũno rũhĩa rwa thũro kũmenywo rwamenywo he ũmwe wahota kũnjĩtĩria igĩrĩ cikũndũke ũnyini na mũranyinia na rina kanyambu ikarie kinya kinya gĩtitiga gũtheri. Pius Njoro Mũthĩ wa mbere tuonana ngorire ngĩnyua rũkĩte na arata akwa tũrĩ na gĩkeno ndakuonana mũkĩngenia ngĩgwĩta tũikarie na nĩ mũrenda kũbanga menya ndibangago ũranjĩra ndige njohi ndibangagwo ũranjĩra ndige icera ndibangabangagwo inũkanagie na ngũkũ ndibangagwo menya niĩ ndĩ mũgima ndibangabangagwo. Smart girl nakuona tena sana Perry Sama Jerry, how are you doing Dayson? Good afternoon. Kandra. Ndagĩkenirio nĩwe ngĩkũria tũinũke na yarĩ ndĩti ya mbere tũgĩtua macuka na thutha wa mĩeri kenda ũkĩnjiarĩra mami ũkĩanjĩrĩria kũbanga menya ndibangagwo ũranjĩra ndige njohi ndibangagwo ũranjĩra ndige icera ndibangabangagwo ndũkanagie na ngũkũ ndibangagwo menya niĩ ndĩ mũgima ndibangabangagwo. Ema mwendwa nĩguo no tuko nĩguo menya itirĩ ngwendete. DJ Mark George in the mix. Ema mwendwa nĩguo no tuko nĩguo menya itirĩ ngwendete. Ndauga ndigĩkomanie fungua mlango na ndũkanyare atũra ndĩ mũreni. Mwendo nĩ mũru mwendwa wakwa ema mimi mwea niĩ ndagũka yore. Mwendo nĩ mũru mwendwa wakwa ema mimi mwea niĩ ndagũka yore. Njũkĩra cia Meru niĩ njanjiga Nairobi rĩu ndacia Kayore sina shida. Ukinyirio tene no ndacuka citĩnji ndakora bigaiti anjĩra tũnyue kamwe rĩu nyuĩte tũnana. Ukinyirio tene no ndacuka citĩnji ndakora bigaiti anjĩra tũnyue kamwe nyuĩte nginya makombe. Nyuire nginya kegi kegi njagi na bigaiti nĩekũnde wenda nĩekũnde. Ũkĩria kana irimũ ndĩkageithie ningĩ kamenye atĩ ndandi nĩakinya. Ũkĩria kana irimũ ndĩkageithie ningĩ kamenye atĩ ndandi nĩakinya. Agũkĩria irimũ niĩ ndirakoma ndirakoma agũka ndĩmuone ndigĩa toro. Ĩrĩa ũheaga ema ndingĩra mũndũ na ndingĩenda kũigua Wethe mũndũ ũngĩ ndingĩenda kũigua no ngũthe mũndũ rĩu nĩwacenjia wena ndũkona matu-inĩ na ndingĩenda kũigua atĩ nĩwethe mũndũ ũngĩ. Ĩkĩrĩa ũheaga ema ndingĩra mũndũ na ndingĩenda kũigua cokera gĩbungo kĩu kĩu. Ũkĩria kana irimũ ndĩkageithie. Ama, ama. Ema, Ema, ema. Fungua mlango. Fungua nimekuja. Ema mwendwa nĩguo no tuko nĩguo menyage ema nĩngwendete. Ema. Mũthenya wakwa wa mbere gũka Inooro ndainire rwĩmbo rũu. Mwanĩnja arigago kaĩ ũyũ ũtũreheire mũrebi. Ndauga ndigĩkomanie Ndigĩkoma, ndigĩkoma, ndigĩkoma. na ndũkanyare Atĩ sorry nĩ mũrĩu niĩ. Mwendo nĩ mũru mwendwa wakwa ema mimi mwea niĩ ndagũka yore. Ũkĩra tũrĩ o baba. Ũkĩra ũkĩra ũria ngũrĩra maikũrĩra yana hau rungu. Ũkĩra baba tũrĩ o. There is a problem. No rĩ o kĩama ũkũnyihia ũhani ũhani. Tũrarĩo tarĩ bia kĩ makũnyuĩte kĩ njohi ya goro kana ya raitha raithi. Ya tũtirĩ kĩndũ. Aya tũkĩrĩo tarĩ bia njohi ya raithi. Njohi ya raithi. Biũ. Kũng'ũguaga ta kũgua ta kĩirĩtu gĩtarĩ gĩthomu nakĩo we. Makainĩ niĩ ũrarumana mami. Kũng'ũ mũkĩgu. Mũkĩgu mũno. Tuinuke. Tuinuke tũngĩbutwo. Ĩta nduthi tũrathiĩ na nduthi. Nduthi ti njega. Tuinuke magũrũ 50 no ĩtũgĩrwo gĩkombe kĩngĩ. Hatirĩ na mbara. No ngahe na mbeca cia mũndũ Nĩ tũthiĩ nĩ tũthiĩ rũciũ ndĩ wĩra tene. Tũrainũka gwaku kana gwakwa? Gwaku. Ngai we ndaigua ciothe tũthiĩ gwakwa na nĩ ũkorwo gwaku. Tũgĩthiĩ gwakwa. Gwaku ti kũrĩ na. Njĩre mũtumia wakwa athiĩ gwaku. Ndũraririkana nĩ ũramũingatire. O Ngai nĩ tũgĩthiĩ. Nĩ ũgekĩra nguo ciake. Sana. Ndingĩra mũndũ na ndingĩenda kũigua ndĩwete mũndũ ũngĩ. Kĩrĩa ũheaga ma ndingĩra mũndũ na ndingĩenda kũigua ndĩwete mũndũ ũngĩ. Hau nĩ ndĩrenda gũkũigua. Ndĩraigua atĩa mũndũ. Ĩrĩa wanyihanyihia. Nĩanyihirie mũtumia wakwa Ndĩrenda anyinĩre nyĩmbo honoku. Kĩrĩa ũheaga Jomo ndingĩra mũndũ Gei. na ndingĩenda kũigua atĩ nĩoete mũndũ ũngĩ. Icio nĩ thiri citũ, nĩ thiri cia bedroom ũraneagwo. Kĩrĩa ũheaga Jomo ndingĩra mũndũ Ndũkanagerie. na ndingĩenda kũigua atĩ nĩoete mũndũ ũngĩ. Ma ndĩna hiccup. Njĩkĩra karatathi haha ta kana. Gwĩkĩre rehe ngingo na gũkũ, oya ngingo igũrũ. Angĩnjĩkĩra oyo pesogas. One, one. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. DJ Mac George in the mix. Karisi mwaria na gacatha kwĩra rũciũ nĩ niĩ mwene mbiu na mũririkani oke na mũndũ ndakanoke kũgia ikiene na mũririkani oke na mũndũ ndakanoke kũgia ikiene Sitaneno tuna tũcemanie bypass twĩrimbe rũkũngũ tũnyue ũrĩa na niĩ nyinie mũndũ na tũtoĩ kiumia gũgakĩa. Thank you Mark George, DJ Mark George Musampere. Ah, leo nayo imekubalika. Kama kuna kazi umefanya leo, leo nayo umeweza kuweza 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 Mark George. Na kamwira oro ũndũ wothe twĩkĩte wa maitũ, wacha kwanza tukamate ka tukamate 200 ml na mbao wa maitũ ngwĩra wakunũra ũkaigua ũkenete gĩthemba this kaigua ũnyotokete wega mũno makĩria. Tondũ thaa ici kamata 200 ml na mbao nĩ gũkwĩra atĩ we Mũciri Kenneth wĩ kũu bodaboda wa taũni na ndĩrona ũranjĩra mwĩna jeshi ya bodaboda nĩ mũrathikĩrĩria handũ ha gũikara mũnyotete hau taũni harĩa CBD stage, tafadhali Kenneth Mũciri we na jeshi yaku gurai Coke ya 200 ml mũnyue mũnyotoke no ciringi gĩbaũ, by the way, kana Fanta ya 200 ml no ciringi gĩbaũ, no ũgũre ona Sprite ya 200 ml no ciringi gĩbaũ. Imagine ũreheirwo rĩu soda cia mbaũ kamata 200 ml na mbao na nĩ tũrakonengera iheo nyingĩ mũno makĩria tondũ na gĩtau nĩ waranjĩra thĩinĩ wa kũrĩa thimũ itũ ya WhatsApp thĩinĩ wa 0722 200 720 no mũrathiĩ na kũndũmĩra videos icio ciothe nĩ ngũforwardĩra mũndũ ũgwĩtwo producer wakwa acagũre ũmwe na amũtũmĩre kĩheo gĩa kuma gwa Coca-Cola. Na ndĩrona mũrĩ aingĩ mũno mũtũmĩte videos, uniambie aje we na jeshi yaku mũikarĩte kũ mũrathikĩrĩria kũihũria na ũnyonie wega nĩ gacoda kau ũranyua ga 200 ml na mbao wakagũra ciringi gĩbaũ. Njeri wa nja wa Royal Media nĩ ũranjĩrire onawe nĩ ũrenda wa maitũ thimũ ya WhatsApp ĩyo ndagĩgũtũmĩra onawe ndũkunũre ĩmwe ũnyue stoko. Njeri wa harĩa nduka-inĩ uge onawe nĩ ũranyua kana umekamata 200 ml na mbao. Good afternoon. Kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira na arĩa othe marakĩnjĩra marĩ mũtambo-inĩ ngathi na mbere na gũcokia ngatho cia mwanya mũno makĩria wa maitũ ngũmenyithie wĩ ndereba tathikĩrĩria atĩ rĩu ũngĩkorwo wĩ ndereba wa taxi wa bodaboda ona kana hihi wĩna ngari yaku ũkometie hau parking-inĩ kwĩna njĩra njerũ ya gũthondeka mbeca nĩyo ĩretwo We Go. Kwa We Go ndũrĩ o ndereba tu ũrĩ partner, naguo nĩ kuga ũrathũkũma mbeca makĩria. Imagine ũraheo commissions njega mũno makĩria, commission ya 90% 100%. Gũtirĩ marĩhi mahithanie na gũtirĩ na drama. Nĩguo kũingĩra kwa Wigo ũrabatara PSV license, good conduct insurance nginyanĩru, logbook yaku na gĩbandĩ. Nĩ njĩra ya mĩtũkĩ, hũthũ na ndũraheo tũrũgano tũingĩ. Download Wigo thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store na wandĩke kiugo Wigo, ũtũme kiugo kĩu Wigo kũrĩ 2425. Ĩyo nawe wĩikie kuo. Rĩu nĩ ihinda rĩa Wigo, angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtwarithia na gwĩthũkũmĩra mbeca. Wigo, let's go. Nĩkathũngĩyo akanohore gũkĩra gũtaganĩria tahiti. Niĩ njĩtagwo Jimmy Cibisha na ũrathikĩrĩria show ya kũihũria na Joy wa Macaria na Njomo wa Nyathira. Nĩma nĩma nĩma, thank you. Ĩno nĩ so ya kũihũria. Tũgĩtelefoni Joy wa Macaria mena Njomo wa Nyathira. Na ndĩrenda wa maitũ ngũririkanio rĩngĩ tondũ hena andũ maranjĩra Joy wa Macaria tũtinanyita wega ũhoro wĩgiĩ Kamata 200 ml na mbao. Kwani ni hujashika, my friend? Shika vizuri sasa. Thaa ici ũbatiĩ gũkorwo ũkĩnyotoka na ũndũmĩire video ĩyo yaku Kamata 200 ml na mbao, ĩĩ, nĩgetha onaniĩ ngũtuge na kĩheo. Either wĩna jeshi yaku, either wĩna bashara wenzako, classmate, arata aku othe, ũrabatara gũkunũra kana ũthiĩ hau nduka-inĩ yaku, supermarket, kioski, nĩ gũtirĩ handũ soda ici citarĩ cia 200 ml, kana nĩ hau nja haku ũrathiĩ ũmwĩre ndĩrenda soda ya Coca-Cola ya ciringi gĩbaũ, ũkũneo ĩyo ya 200 ml. Ũrenda Fanta ya 20 bob, gĩbaũ kĩu ũrĩnukia gĩake wacokerio cĩnji wa maitũ. Kamata 200 ml na mbao. Na by the way, korwo hena handũ ũranyua, ndũmĩra video, nĩ ngũmĩ forward kũrĩa gwa kĩndũ gũgwĩtwo manager wakwa arore nũ ũcio tũngĩtugwo mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ mũthenya wa ira araugire njĩtagwo bla bla na ndĩranyua Coca-Cola ya 200 ml na gacohi gaka, I mean maheni, gacoda gaka ingĩgetaga soy, nĩgetha ũkorwo kĩheo kĩheo kĩega gĩa Kamata 200 ml na mbao, nĩgetha ũkorwo ũgĩteithĩka wega na njĩra njega mũno makĩria. Ndakwĩra, kana hihi wĩna arata aku, kana hihi wĩna your mom, handũ ha gũtinda ũgĩthiĩ kũnyua, nĩkĩo ngwenda, nĩkĩo ndagweta gacoi, handũ ha gũthiĩ kũnyua tũcoi tũrĩ na njĩra rĩ, ndũnyotoke, ndũreke mũmero waku ũigue wega, ndũreke ũcanjamũke na gĩbaũ kĩu ũgũre soda ya Coca-Cola na 200 ml na mbao. Haya, arĩa othe makiugĩte marĩ mĩtambo-inĩ, ngatho cia mwanya mũno makĩria. Ndamenya DJ Mark George nĩ ekũhingũrĩra microphone kadhaa hau. Mũndũ wĩtagwo Kenneth Mushini, nĩ ndakuona. Njuguna wa Ruthuri, Sun City wa Matara, sante sana. Ndora, nimekuona. Susan Gwadaru, mix ya mũthenya wa ũmũthĩ yagĩrĩte mũno. Mwĩgĩkomba Michael Njogu, mũndũ wĩtagwo Ruben Gatiu, ũranyonera, ũranyoni, ndĩrakuonire na kamwana kana kuona na kamwana rĩngĩ wa Jane. We Pastor Gativa, we Kariuki Musubi, nimekuona tena sana, thank you so much. Na rũtha rwa mũndũ gwĩtwo DJ Mark George kamũira ndiũka ũrĩa ena andũ mwena we. Ndina mijeshi kiri muno, ndona ndona mundu gwitwo Coine Man ko Rachel Jenga ona kakiri mitambo-inĩ wega ta wega. Pesha Njeri, thank you so much. Aingĩ mũno makĩrĩ mitambo-inĩ. Mũndũ gwĩtwo Lilian Ibasha, ona nĩ ngũkuonete. Kariuki Musubi wa Kathambi, ngũkuonete ũkĩhiũka hiũka o kũndũ gũkũ. Yes, andũ nĩ aingĩ makĩrĩ mitambo-inĩ amavupu. Thengiũ mũno. Na no rũtha rwa mũndũ gwĩtwo DJ Mark George Musapĩrĩ, ndĩrona kwĩna rwĩmbo ngwĩtĩtie. Mark George, no ũhe rũtha, thakĩre rwĩmbo rũrũ haha mwena ũyũ tũthakĩre kanda ĩno ya nduthi ĩtukuagĩra gũkũ CBD, na ũkorwo na ruo thĩinĩ wa playlist yaku, tondũ nĩ ũrĩ tũthakagĩra rwĩmbo rũrũ. Jeci ya nduthi ya taũni yauga no nginya mathakĩre rwĩmbo rũrũ. Lazima. Etagwo Ndungata Nĩkĩ. Ah, nice. Ndungata kanda ya bodaboda. Tondũ ũmũthĩ nĩ gwakĩa bebi na gwathererũka na mũthenya wa kĩithio citi nĩ Ngai mwega, narĩo rĩera rĩa wendo hanĩrĩa tũthiũrũrũka tũgakĩgathĩrĩria Jehova mwene wendo, tũgakĩgathĩrĩria Jehova mwene wendo. Mwendwa, ngwĩre kaũndũ. Njĩra tu. Mwendwa, ngwĩre kaũndũ. Njĩra tu. Nĩtũgoce Mũrungu nĩ kĩhumo kĩa wendo, aigua mahoya maitũ tũrie wendo ũyũ witũ, aigua mahoya maitũ tũrie wendo ũyũ witũ. Ciro witũ geithe kũrĩ gĩkũrwe no geithie nyambura witũ. Mwene wendo nyonaga ta wombĩirwo ho mbimbi we ti gũciarwo ũthaka waku kengaga nĩũkĩrĩte warĩa angĩ wĩ mũtumia mwega mũndũrũme wothe angĩenda wĩ mũtumia mwega mũndũrũme wothe angĩenda sitingwĩra kaũndũ Njĩra tu sitingwĩra kaũndũ Njĩra tu wokire ngoro-inĩ yakwa gĩtuĩka gĩkeno gĩakwa theri wa ngoro yakwa thayũ wa ngoro yakwa theri wa ngoro yakwa thayũ wa ngoro yakwa kĩharasa wa itunda rĩene no ũrarĩma mboga brother kegana wanasema fasi lafu haishi milele mbere witũ nĩ ũtũire tũirio nĩ Ngai mwega ndĩmwenda na kũrakario kaiga tongĩoya mĩrigo no aririkana mwago wa wendo ũkahorera no aririkana mwago wa wendo ũkahorera hani ngwĩre kaũndũ Njĩra tu hani ngwĩre kaũndũ Njĩra tu nĩndakwendire o mbere ngĩtuĩka waku wa mbere ingĩhota gũtũra thĩ ya wendo itarĩ nawe ingĩhota gũtũra thĩ ya wendo itarĩ nawe Wambui Kabobo nĩwahereire ũkĩnjĩra ndĩmwende tu aya na tondũ wendo witũ nĩũkinyĩte level ĩngĩ rĩu tathikĩrĩria katiba ya wendo ũyũ ũrĩa wothe ũgakũmena ndĩmbi niĩ nĩngamũmena ũrĩa ũgakũmenyerera nĩngamũhe gĩtĩo ũrĩa ũgakũmenyerera nĩngamũhe gĩtĩo ndĩmbi ngwĩra kaũndũ Njĩra tu ndĩmbi ngwĩra kaũndũ Njĩra tu ũrĩa wothe ũgakũruma ona niĩ nĩngamũruma ũrĩa ũgakũhe thayũ ngamũrĩa na wega ũrĩa ũgakũhe thayũ ngamũrĩa na wega kirande witũ ngeithia gĩthaki mena wanyĩka nĩmwanjĩrire nĩmwanjĩrire no kĩonũmĩtie wendo na tondũ twendanire mũndũ na mahoje make menyerera ngoro yakwa na niĩ menyerere yaku ndingĩenda gũkũrakaria tiga nĩ ngoma mũru na ndikareka riũa rĩthũyo takenete na ndikareka riũa rĩthũyo takenete bebi ngwĩra kaũndũ Njĩra tu bebi ngwĩra kaũndũ Njĩra tu wendo no ta kĩũndũ Ngai akĩrire harĩ ithuĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũgĩa na mpoa wako gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũgĩa na mpoa wako Eni shifta wa Maria we geithĩka brother Kerie geithia kande cia boda boda harĩa River Road Kampala wetiriza we salimia Maxi mena nĩndĩmendete mũno we nawe pole we nawe pole wĩ wakwa wa maisha Thank you nja ciothe akå mwena wa town ndĩrakĩmenya mũndũ wĩtwo DJ Mark George nĩ magakena mũno makĩria Yes. tũcoke mwena ũcio aretwo rĩrĩ haiya no wega kũmũtambũra na akuagĩra taũni arauga ndungata nĩ kĩ na rwĩmbo rũretwo aretwo ndungata nĩ kĩ mũndũ ũyũ ndungata wa pole Ndungata wa pole. ĩ tondũ andĩkĩte rĩrĩ ngwĩre Aha. kaũndũ Aha. by ndungata nĩ kĩ no rĩu rĩ Ĩ. youtube channel yake ĩretwo ndungata wa pole Okay. kanda ya bodaboda gũkũ town na rwĩmbo rũthaka mũno makĩria Rũthaka. waigua marahanania rwĩmbo na mwangi wa na thauti Sarafina. mwangi wa sarafina ĩ by the way by the way nĩ marathiĩ na mbere nako nĩ marathiĩ ti na mbere nĩ marathiĩ kũhanania thauti na mwangi wa sarafina kamĩra tũcokete kũrĩ we tondũ ndĩramenya nĩ ũrenda tũcoke oro rĩu rĩ ndoke mamenyithie kĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo anti areka harĩa Yes. mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda President kuga maobitha borithi arĩa maunĩte watho nĩ megũtacũkĩrio makinya. Cira wa kwenda Eliud Lagat eherio wabici kũhandwo igoti-inĩ. Na mĩhang'o ya ũkui gũtharara kũrũmĩrĩra ngucanio ya ngari thitĩnji-inĩ ya matatũ. Nĩ tũkũmenya nĩ thitĩnji ĩrĩkũ na mũndũ ũgwĩtwo Auntie Fidelis Wang'ang'a wana ciakĩhanda wega thaa 10 ĩtigarĩtie 10 minutes only. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Ngũgwatithie kũhe kiugo rĩagĩre ta kothi kwĩre kĩrĩa Ngai arathimĩte gũtirĩ ng'enda thĩngĩkĩruma gwatogwatĩrĩirie ĩno menye atĩ ingo imwe tũraga na mũthira na ndĩrĩ aingĩria ĩngorwo nemwe kĩheo kĩa mwene nĩ kĩa mwene ũranjambia oi ũgathũkĩria rĩtwa nĩguo menwo mawairimũ kuga no Ngai wama. Inooro's finest DJ McGeorge Msapiri. Kwĩrũgano njogo yoragia ũgakĩarĩ ũindũrũme thĩnjo ageni moka mendire ngũkũ ĩgũranye njĩra ndĩwe kũgwa ũkĩone kũrũrio ĩ matinoru iria noru igũragĩrwo gĩathĩ uthi ciaku ũiĩnyaga iting'ũ makarĩa kuire agetha ngemi ũranjambia ũi ũgathũkĩria rĩtwa nĩguo menwo mawairimũ kuga no Ngai woma. Nonyende gũthinga harĩa Mother Teresa keithanagia keithice tukutendereza wikendi andũ a mũgithi ngathiĩ keca no ndingĩhota kĩongo kĩrauro mbeca nĩ thĩna ũtũmaga njikare ndĩ matawa ndarĩa kamũgũka ngaigua ta ndanyua ndawa ndakunda kanuthu ngaigua ta ndakia tawa ngaigua ndĩ fureshi ta maĩ ma ndaka-inĩ. DJ Mark George in the mix. Mũtumie nyũmba ĩna na ya mĩeri ĩtano nyũmba ndirĩte ngiri ĩngĩ nenge ithano njĩrikaracoka cukuru Jumatano na mwarimũ aretia ngiri 15 nĩ thĩna ũtũmaga njikare ndĩ matawa ndarĩa kamũgũka ngaigua ta ndanyua ndawa ndakunda kanuthu ngaigua ta ndakia tawa ngaigua ndĩ fureshi ta maĩ ma ndaka-inĩ. Inooro's finest DJ McGeorge Msapiri. Wendo mũnene kekwĩre ndũkinyaga ĩ nayenda mũno ĩgĩkũraga rũrĩra ĩ atĩ ũyũ nĩ gacĩni waiyũria mithiĩ akũnja kĩbarĩa ya magũrũ ĩtwara ĩ akũnja kĩbarĩa ya magũrũ ĩtwara yo kuongĩ tũkĩendana bebi nĩ wainyarĩte ĩ gĩthũra igũtiarĩra ũndambauti ĩ hamba na hamba kibaba gĩkĩiyũra ĩ mboga yatũra magĩkwĩrirĩria ĩ mboga yatũra magĩkwĩrirĩria ĩ mwendwa. Gĩkũyũ nĩoigire atĩ kĩgwa gĩakũra gĩcokagia mũrĩo gĩtina kaka ndĩna ũira twatumire ndũgũ twĩna mama ndondoca na kĩmũne gĩthũria gĩcoka kĩrĩa kĩinie maguta ma wendo oi mama ndondoca ũkĩgathimo kĩnina nginya buni maru kwacoka wanyona Hana ndikombe ituĩku ũmenye mũcang'ang'o gĩraga mũkindĩrio hĩndĩ ĩrĩa ũkũnjĩka ona niĩ ngagwĩka mama ndondo camba wĩĩte kamũcemanio wĩyũrie na ngoro ũcoke ũririkane kawego na kamwe mama niĩ ndanagwĩka. DJ Mark George in the mix. Inoro's finest. DJ Mark George Msapiri. Wendo nĩ ũtumumu atĩ mama ndondoca twamenyanire nawe wĩ mwendia wa mũng'arĩ mũkuru kaiaba tũkĩte operation twakũnyita ũkiuga woerwo nĩwe kunya gũtũ ũciaci wakwa mũtigaire kanyĩrĩ tondũ rĩ mũhonokia gĩkuoera rĩa mũico tondũ mũbeaba tithagia wĩrirĩte ũgĩcarĩca ng'ao kĩanjia kwendia matunda hĩndĩ ĩrĩa ũkũnjĩka ona niĩ ngagwĩka mama ndondo camba wĩĩte kamũcemanio wĩyũrie na ngoro ũcoke ũririkane kawego na kamwe mama niĩ ndanagwĩka. Eni kuria wa Central wa mũririkano akĩendia matunda Moonlight akobowe mombe fiyo mama ndondosa. Chizunguzungu, chizunguzungu, living a life, living a life, living a life. Chizunguzungu, chizunguzungu, living a life, living a life, living a life. I said, we dey living a life. Bless touch. Oh na na, God is everything. Kenzo man. Oh na na, oh na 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 na. God is everything. Oh na na, yeah. Oh na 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 na. Mukama tera bila. Empale sayambala. Sigido. Obusina bwakuba. Sigido. Get it number one. Sigido. Inoro's finest. DJ Mark George Msapiri. DJ Mark George in the mix. Living a life. Living a life. Living a life. I said, we dey living a life. Bless touch. Oh na na, God is everything. Kenzo man. Oh na na, oh na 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 na. God is everything. Oh na na, yeah. Oh na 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 na. Mukama tera bila. Empale sayambala. Sigido. Obusina bwakuba. Sigido. Get it number one. Sigido. The girl them sugar. Sigido. Girl them sugar. Sigido. Empale sayambala. Sigido. Obusina bwakuba. Sigido. Get it number one. Sigido. The girl them sugar. Sigido. Girl them sugar. Simple yeah, simple yeah. Sigida kula yeah, kula yeah. Simple yeah, simple yeah. Okay. Funa kakeka wotulo tugende mu maaso nkutere papa n'akabuzi tunyumye mukwano emboozi ya mafia mafia yalagwezaako yatuba nnyo mu geto nga tavana mu sitipo ngenkyuli mukubako kyenda. Anastasi muba muto kupupinga enju asibiri bambambamba yafunamu ekunje ebyekiyayo yabijjayo lokali. God first, God first, God first, yeah. Empale sayambala. Sigido. Obusina bwakuba. Sigido. Get it number one. Sigido. The girl them sugar. Sigido. Girl them sugar. Sigido. Empale sayambala. Sigido. Obusina bwakuba. Sigido. Thank you DJ Mark George no niguo twakiumagara. Thank you so much mwena ũyũ ũngĩ na mũndũ. How are you? I'm very fine. Yes, yes. Hey, Friday was good. Thank you. Twa enjoy muno makiria. Asante. Na mundu wothe uma Facebook live na YouTube live no Yes. ekio ndu mukode. Twakena muno makiria. Thank you so See you on much. Monday njitagwo gitawa mutura kana gitawa melon. Thank you. Asante. Mundu tugitwo DJ Mark George. Aye. Yes. Hata mimi nimefurahia sana. Tũtigũgĩcemania mathaa marĩa motukũ. Thank you. Kutoka saa nne na nusu. Mwe tuna JB Maina. Tuna JB Maina. Na Joge Show. Na Joge Show. See you tonight. Yes. Haya basi, kama kawaida, mimi tupatane na wewe Monday ina tabarĩra ya kũihũria no rũciũ tabarĩra ya racũria niko ndani tena sana. Ngatho cia mwanya muno makirĩrĩra gwĩkire anti atwĩre nĩ wega na tũkaribisha thĩinĩ wa mohoro tondũ nĩ thaa ikũmi. Njĩtagwo Joy wa Macharia. Aunty, how are you doing? Hi, hi. Tumefurahi That was a sana. lovely show. Thank you. Nĩ ndona andũ nĩ makenio mũno kwanja nĩ dancing. Na nĩ mekũragia ũcio dancer mwerũ nũ. Cio mũtungu. Ũcio wenjete njuĩrĩ. Cio mũtungu. Ĩ, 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 Wa gũkombora. Ũcio we mwerũ uma na ka dress. Tũgũkombora tũgũkomborete. Ehe. Mauga okage kaingĩ. Otherwise we Cio mwenje. enjoyed. Yes. Wenjete ta mũgĩkũnjo. Hau, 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 Etagwo etagwo Maureen. Oh, etagwo Maureen. Ĩ. Nĩ okage kaingĩ. Ũcio nĩwe ũthondekaga rĩrĩ advert cia Inoro, promo cia Inoro. Ĩ. Nĩwe mixaga mathauti mau.